na ni hari undu mwe nderirwo ni Ngai ndari murwaru AIDS akihonia akijira no eka he mutumia na akihe mutumia akijira ndung'e ndakuhe mutumia riu no ngigakoma na mutumia ongikumania na riu ndakuhe mutumia ukome no ngi uguo ikihiko-ini ukaguruka na ngirota wira uri ukirogota maragatathi Nairobi ni egucenjeria guruta kamutugo keho agathie nyumba akaiga video uguo agaikara akihitikihia na sina tabu agakinyinia maguru ha metha-ini uguo ataganitie maguru ajaragirie njaga agicoka ngireherwo kioneki enjaga ataganitie maguru agitega mundurume nyama ciake ciothe cia mwiri ngonaga iraria gutiri handu hatari na kanua nyama-ini mundurume uria anyita amuriaga na miena yo kuri andu mathiaga kugira mahinya kaburi-ini na hari andu mathiaga mochari ndiukana noigua mundu akiuga athiaga mochari akaigirwo kiiba igacoka igathambio iguru wake mai macio ri nigetha indo iria urari andu maciende ri aheo mai macio ri anyita avocado agekira mai macio agatheca nyamu iria na shida we muhunjia reke ngwire hagi iki hagi tu abonyona andu makihagana guku muga ni cia.com mundu agutonyia kindu kuri we kuhagwo he andu ndakinya kwao gakihe kisi imwe ngigua ndaigua uguo riria nduraga na atiaheire ngi ndwaheo aca ya mbere niguo ngimucaria ati haraka ngianyonia ni kura ngiuka kuma uguo tondu ndauma bedroom giki ni kioro sitting room ni ndirameona ri ndakorire gaikarite giti-ini riu ndakorire gaikarite giti-ini kaumire gakirugama gagitonya kioro giki hingurite ndi hau kava ni ciri uguo gagitonyera nona gore nyoka yuma nyumba kava ni ciri uguo gagitonyera ventilation ya kioro gagithie ni ni twaragira fanangrafi ginya na mutumia na ndiramaka tutirona tari mehia tondu mutumia ndizo mutumia nginya kwirorera mutumia ni ni ndi munini ri afa itu ni ari nyoka nyumba nyoka Ndakugeithia we mwega murata wakwa mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Simukei ni ndakonyita ugeni thiini wa studio-ini ici citu na tugaga guku ni Ngai watuheire na itanagithie muno ndina maundu maigano na gukuririkania kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing mbere nene ndina project ndirakurehera project ino ri kundu guku tuthie twendia migunda by the way mundu uria oi Mombasa Road handu hetagwo Emali njira ya guthie Loitoktok ndina migunda hau ndirakurehera na gukwenderia in terms of acres na ekemwe kuringana na uria ngiritwo ni director gukorwo ngikwenderia ngirimagana peke yake 500,000 ekemwe na mundu uria kwenda kureha na installment UK 550 wigire deposit ya ngirigana balance urehe na mieri 6 na ndiri na mugunda munene hau ndina mugunda kindu ikatathaate just 30 acres ikathate acio ni andu 30 o mundu angikigura eka taru he mutumia already unjirite ndamwigire eka icio eka 5 uguo ngiuga ndina eka 25 uguo gikorwo wi hau na ni ukwenda mugunda hau na ihenya ni kundu kwega muno mugunda eka emwe muthuri eka emwe ikoragwo nona broti cingoragwo ngimwenderia cia 50 by 100 eka emwe ikoragwo na broti inyanya uguo turaririria horo wa broti inyanya 1 acre just 500,000 Kenya shilling ugenda eka emwe kana igire kana ithatu tuhurire thimu 0715999909 kana 0724333313 iyo ni namba yakwa undu ucio ngi mugunda uria ndirakwirite ndinaguo kuria Kithioko ku ni kundu ruo ngirima wi hakuhi na roi ruria twitaga rwa Tana River Tana ngakwenderia 1.5 1 acre half an acre 750 ona ku ni ukuona mugunda broti cia 250 cia kuria Kithioko cirioho iria ci haria ramini kuria Isinya ndina broti iria ngwendageria 450,000 Kenya shillings na riu ndirona ta ndigitie nyingi na ni kundu kwega muno kundu ngiaka Isinya ni kundu kwega muno by the way thiini wa Kajiado County kuma Nairobi nguraga no kilo ndeka 45 1 hour ukorwo wi Isinya ona kuo kwina broti cia 50 by 100
cash na installment plan ni 500,000 Kenya shillings. Ukagira deposit ya girigana, balance ukariha na mieri 6. Kure Joska handu twitaga ando foini ndina broti cia ngiri magana matandatu cia 50 by 100 na cia faraini. Kuna kwenda kugura na installment 650, deposit ya girigana, balance mieri 6. Maundu macio mothe mekwa tayari Lands and Housing. Wenda broti okuri ungienda nginya Juja tuhurire na namba eno 0715 99 9909 kana 0724 333313. Ungienda gukorwo githoma na ithui uhoro wigie video production, creative videography, photography, film, animations, maundu ta macio mothe, fine art, digital marketing, digital journalism, maundu ta ni maundu mariko twina mwangi ICT. Ungienda guthoma maundu ta macio tuhurire thimu ni tugugutariria uhoro makiria na 0724 333313. na ngurega guku gwitu nitutaraga andu wega tukamera wathoma kothi no maundu mari ungika tukageria kumonereria njira nigetha at least mundu akiuma guku ndagathie guikara ro uguo mundu ndakauga ni ndathire thukuru no ndire wira. We try our best nginya tukamonia how to work online. Uri ungihota ku work online ukorwo kiani besha kothi yo wathoma ungimirutithia tia wira online wone besha ndugathie guikara ro uguo ndukugege atiri ndathire thukuru mwaka umwe na ndire wira. Twina short courses na twina kothi cia certificate and diploma. No tuhurire thimu na namba yo 0724 333313. makiria ma mothe no tumaragiria students aria maroka guku aria meingiritie maundu-ini maria matagirire tukageria kumarunga na most probably by the time mundu aroma haha ni akoragwo Ngai amuteithitie na akahota guthina mithiire ria yagirire. So tuhurire na namba yo ya thimu ni ugutunyita nigetha tunyitanire. Yes, good morning, good evening, good afternoon. Ndamugeithia erori aitu o kuria muri kuria guothe muri. Nie maritwa makwa Ghetto Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni thiini wa mitambo ino itu, thiini wa platform ino itu. Na nie ni nyenda kuuga platform ino ni Ngai watuheire na meheanire na gitumi kiiganu na nikio wonaga ni ndoka haha ni twacemania nawe. Uguo ndukanekore haha wicirie wekora haha na mahitia. Ngure ugegekorwo kirora video guku ndugecirie werorera na mahitia. Ni Ngai wako direct guku. Ni njui andu ni mateithikire guku andu makohigira guku magakurira o kiroho guku na Ngai aguthia tuteithitie oroguo. Na ngurega ungikuherorera video bigue ni ya guteithia. Itikagira gushare na murata waku. No ka make sure no amwira subscribe no nawe uga subscribe. Muthenya wa muthi twina Evangelist Martin Dongo. Kama kawaida na nindrona nitutwaranite wega muno nake ona inyui eroreria itu ni murathie mufuatite episode ciothe kuma episode 1 ginya episode 5 na nindirathie ndicinimite hau episode 1 episode 2 3 4 5 na muthenya wa muthi ru mwatuona haha twi thiini wa episode 6 na rukana rwa kene rutwikite rwa kumiriria andu ingi muno rwa gwikira andu ingi hinya rwa kuhe andu ingi mwihoko na gucokia andu ungai-ini muno tondu kuringana na comments kana thimu ile ndira receive ni andu kunjira Saimo ni ona njuga ni ngerire maundu maingi ni ndona ndigereire na thuru kwihoka Ngai ni ndona muthuri ucio Ngai ni amuhotanire no ndu ucio wa ningiriria kwihoka Ngai muno na kwenda Ngai muno na gutwaranaga nake. So mwekaribu sana nigetha tugeithio ni Evangelist tucoke tuthie na mbere kuma hau. Evangelist ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Thank you. Asante sana we karibu muno. Asante. Ndamugeithia eroreri Simon K TV. Ni honokete Jesu ni mwathani. Ndaigua kumugoca. Ndaigua kumukenera na ndirathie rugendo ruru. Otherwise Yesu ni Bwana. Thikũ icio tukoretwo tutari online tondu tugetagira video ya bethi yange. Niguo ndacokia ngatho ni undu wa mtandao kana ni undu wa platform ino ya Simon K. Niguo tondu ndiona ndiragia na calls we tariu muthi no ngirota ino ni na ta 50 na ni joire cigana ona rucini. God is good. Katucokerie Ngai ngatho. Amen. Baba, katika jina la Yesu ndoka mbere yaku twina my brother haha. We dedicate ourselves before you, our Redeemer Jesus Christ, through your Holy Spirit. Nena nasi, Baba, katika jina la Yesu, asanti kwa sababu ya siku hii umetupa. Ndoka haliwe Yesu. Roho Mtakatifu tumia ulimi wangu, hata tumia ulimi wa Simon. Maana wakati tunaongea, tuongea ilivyo mapenzi yako Baba. Na katika jina la yako Yesu Kristo, ndako tuhemura ikahaha. Uliokwenda tuwe uliokwenda. Thiini wa ritwa ria Jesu. We cover ourselves with the blood of Jesus.
Na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo, muonekanie katika kila njia. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Amen. Karibu tena. Niguo. This is another day. Ni ndigwa nyihitie mawira to tugithiete turutite. Niguo. No, ndikikiaga maundu meri matatu ngoretwo ndire onamo. Ni njira Ngai akandirikania tondu na ndathie kuhunjia. Niguo. Ni ndithondeka sermon. Okay. Njira Ngai ino ni Biblia. Na wiho. Niguo. Ugo uri ukwenda na kanua gakwa. Niguo. So Ngai nwe atwira twathamie kanua twire uria you speak through us. Niguo. Riu wakoraga ni uhariirie kihunjio kiu aharirie gigakorwo tari giaku. Niguo. No kia Jesu Kristo gigakorwo kiho. Niguo. Otherwise kwa mzima. Ndiri okuwega. Na ndi mugima ngagicokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni uguo nginya tugomithania muthenya wa umuthi. Yes. Na toguo raugire toguo uga ni ndrona show citu na ringi ni turakorwo tubangite kwaria undu ona mandiko rimwe ni njuka hariirie ngamenya ngwari uhoro imwe na mandiko mana twerekariria tugikinya mathaa meri ngaigua kinjira rugano ruria tukwenda tukwira ni mathaa meri guhunjia I love Jesus. Amen. Hari kaundu kamwe ndiro commentatwo haha ni mundu nigwe mwenda atumirwo kairitu kamwe kadevorshipa. Okay. Na ndatumirwo kairitu gaka ndendagia ibungo. O hindi wendagia ibungo. Riu ni honokete. Ni honokete ini. Ngiurura kuria ndirorura ngiendia ibungo kibira. Ngathia ha mutumia ari munjaru. Okay. Ari na tuiritu tuiganona. Araruta wira hau na ugakora ni iritu na mena interest na ni marenda kwaria nawe muno. Na tondu andu ingi matio ndari na mutumia ni monaga tatikiri njira-ini yo ya gucaria. Okay. No ndiakiri njira-ini ya gucaria. Riu akora tuiritu ugakora ni twenda guthaka nawe. Riu hingo imwe in particular kairitu kamwe ri. Mutumia uria ukandikite akona ta tungiguana. Akaningagiriria. Kairitu kau. Ona ria nguthie gwagia ni hari ibungo tukugorora niko gegwika atia. Gagatuika so close to me. Niguo. Riu twagithire tuthiete uguo tukaria. Ringi ni mekwehera wira-ini magagatiga nigetha ria ngwamba hure thimu ndimorie ka he ibungo marenda. Mutumia ucio akanjira ngikinya ri ngakora matiri honoko. Riu tukagia na ihinda ria gwika atia. Okay. Ni twagithire tutonyanite akiyena muno takaranyenda. Okay. No na ni ndingikihingura murango uriku. Ucio. Na tondu ndiraruta mbeca kuu ri. Ndui ni ndiraruta mbeca kuu. Ni uguthie kuu wendie ta 3,000. Ngendia 3,000 nginya ndikire na 500 faida. Riu ani nguthie ona kairitu gaka no ndakora niko keho gwitia cai na kuu metagia. Tunyuanire. Wambi ukonie magego. Ona ni tunyuanire tondu riu ri handu rathukuma ri. Niguo. Ona hangiuka atia ni ukuigua to limit. Niguo. Ni manjetagia ibungo cia mbeca we. Tondu athia na briefcase ngaikara ha ringi ni mekugura ibungo nginya sta cia 5,000. Okay. Riu kairitu gaka no kanini. No kona ni turathumbũrana muno mundu urenda mundu ndungikirigwo niguo tukihiana ta twatonya na riu akageragia njira no ni tukwaria ni tugucemania ringi ngithie ni gutaima njira iria ndirokira ukamukora ni ekire atia ukamukora ni okire niguo ende hingo imwe ri ngianjiria iroto-ini ciakwa ngarotaga na muiritu ucio ukambia kurota nake na riu kiroto kiria ndirarota na keri ni okite gwakwa akageragia gukoma nanie gwaku nyumba kiroto-ini riu ekwamba oke kiroto-ini bona ni ndirarota nake kaingi tukagiana ni arenda ngome nake ngarega. Okay. Riu ri thutha wa guthumbura na ihinda inene ri kairitu kau ni gatuikire riu oguo karangeria kiroto-ini ri muthenya umwe gakidecide guka riu in the spirit twi nyumba na mutumia na ni thutha wa ihinda inene muno riu ni twerewanire ona gutiri uretigira uria ungi no ndingitikira waganu na ndingitikirie kumuhagi kana kaundu ka muthemba ucio nginya kumuhagi we muhunjia reke ngwire hagi iki hagi tuago nyona andu makihagana guku mugae ni cia.com mundu agutonyia kindu kuri we kuhagwo Biblia yuga mwiri uyu ni temple wakorwo ni uhonoke
Nĩ honokete. No ti tempo kuri aria matakihonokete. Okay. You can use your body anyhow. Niguo. Tondu ona andu aingi ni ndikana mutumia umwe anjirire atiriri. Atura thumbura ni muthuri wa kanitha. Muthenya umwe magithie nake uguo magithie nake akigua mwendete. Akimukis. Muthuri wa kanitha. Mutumia ucio anjiraga aiguire tari kindu kiomboka kiuma mwiri wake. Okay. Gigithie. Ni roho mutheru. One kiss. Ukaire tu aka muthenya uyu ri. Nditoro ta thaa 8:30 thaa 9 mathaa macio niguo ngirota na kogokite kanjariirie riu goka na presence ya hinya ni kararia nginya kenja ni ndireka atia ni uraigua gagiuka gagiukire gakigira thi dirisha kiorori ventilation ni ya kioro tuhinguraga ri gwaku riu gwakwa ri nyumba gato-ine ventilation nditoro gagiuka ngiona ta gatuika mutumia wakwa kaigirire thiini wa mutumia wakwa. Okay. Ni mutumia wakwa komete thutha wakwa. Riu gatonya thiini wa mutumia wakwa ri akihiana ta anjia kuhambata riu ari thutha wakwa. Riu mutumia waku no ni kairitu gaka kaigirite thiini wa mutumia. Riu ri gakihambata ri uria mundu akomaga uriri ri hari style iria mutumia wakwa akomaga nayo na agicenjia ni ngumenya. Niguo ingikoma ndorete na guku ri ngauna kuguru guku hanini ri mutumia akwa ni ukora sometimes ya arorete na kuria ndiri akaharukia kuguruha. Okay. Riu kaire tu gaka ri agatonyirio uria mutumia akwa behavior ri ngigua kuguru ku haria gwakinya ri tiho kwa mutumia akwa gukinyaga guku ri kwaraiha kandi gwakuhiha haria ndeigua iru riake rikihutia ri niguo hau niho ndatwikire sensitive. Okay. Ngigua iru riake haria rirahutia niguo tiho ria mutumia rikaga atia rikuhutagiriria ngianjia kuhoya ona ndikumuhutia na riu hindi wi toro turi toro na ndikioneki-ini riu kia mwena ucio ngikemea na ngiarrest whoever is around niguo in Jesus name nilitumia mamlaka niguo uria wi haha ndi ndamu arrest na hinya wa ritwa ria Jesu na ndamu hada kuume thiini wa nyumba eno akiumire kahora oguo kione kiroto-ini agithia gikara the sitting room niere ngeciria njukire nyingire kioro riu in reality ngihingura murango wa bedroom ni nyumba ici korona twitaga ikona bedroom imwe kaingi ekiritwo ni ta room igiri ha he murango wa gutonya room ya na thiini ri kioro gikagucio hau gwicokete na sitting kina murango wa kioha immediately murango-ini wa kioro ri ni murango wa gutonya bedroom riu ndokira ri ndakirie thitima ya sitting room tondu bedroom kwari na ciana kwina kana gakomete riu ndirenda disturbance uguo ni ngota gukia riu ndokirire ri ndakirie thitima ya sitting room na ngiakia thitima ya kioro. Okay. Do you know ndakia thitima ya sitting room ngiuka kuma uguo tondu ndauma bedroom giki ni kioro sitting room ni ndirameona ri ndakorire gaikarite giti-ini riu ndakorire gaikarite giti-ini utuko ari na muthenya utuko na ici riu kiroto giki kira haria kioneki kirathi guthirira ndauma da arrested in the name of Jesus whoever is around ndamu arrest na hinya wa ritwa ria Jesu na ndakaume gukoho niere ngiciria njukire nyingire kihoro ndakia thitima ya sitting room ndakorire gaikarite sitting githie gikara opposite hau kari eri giti ndari na gatega skeleton we na ndatura na gateka ndacoka na nyire nginya gwaku no andu aya mekaga atiriri tari no ane mbeca kana nguga taki no ahutie nguo yakwa uguo na guoko ekire raha ta uria ngui irumagirira riu ni eguhota gukudetect kuria guothe uri ni ithua Kristo tukorwo no rimu muingi wa guthaka na Ngai uria tuhete hinya no ni ndarugama handu hau kayore ndaikaraga jikarete uguo ngithie kumagara he kanitha roho wa Ngai akanduga akanyita ndibara gatagati tukihitukana na mundu no na troka kuhitukana na mundu roho wa Ngai akahingura maitho ndimuone muthuri ucio ari thiini wa ungoma wega arathia kiroragira itura kuria ngiataki na nie ndauma nyumba haitu haria ndaikara hau uraigua ngiuga nyumba yari ndundu ri he kanitha wi hau riu ni nyumite nyumba ndathie ndirenda guthie tauni
hari njirera ngumira nigetha nyumire primrose ngioka gukinya haha kanitha-ini ri nginyitwo ni roho wa Ngai he muthuri tuokaga gucemania nake nona muthuri ucio ngioni uri uri ahuana ngihithuririo ari na roho wa shaitani arathia akionagira kiria environment ire yothe i around arathia akiroragira kuria angiataki riu ogituika bana rambo haha wikarage uguo ni undu wa tundu irrelevant ino mundu gwitwo Saimo mutumia ndagiriro ni gukureka utuike niwe haka giko kuheka giko tate he daimono thiini wa muhiriga wa atumia ri ndingiataki mundu muiru he daimono itangiataki mundu muiru ona ungitura ogeraga hau ndingikwataki no hangiuka mundu mweru mutumia riu ndoigeo ndaheana uhoro wa mwena wa mutumia tondu ni undu uria njui kuri daimono ikoragwo icuhiriire atumia eru itari atumia iru ona ndingimuhutia ona ndingikuhiriria mutumia muiru aca no ngiuka mundu mweru uguo meitaga rangi wa thau iukaga macuhiriire no ngienda kumenya ri hiko ciothe wana intermingle na andu ri ona kanitha-ini kuria uri thomaga ri tageria gwika go study characteristics cia atumia aria eru na aria iru wone mutumia mweru agiuka hariwe okaga na rangi wo na ni mari ka pride gatakoragwo kari ka Ngai ka ngothi o menayo daimono we mathumburaga ndingihutia mundu muiru riu ri kaire tungikarira haria na no ikarira mutumia ari otoro mutumia ona riri no ni oirugano ruru ndaikarira haha ngaikarite haria kaweta na guku na ni ndaikarira gati karia muthuri ga murango-ini ndimurorete ngimuria riu ri ukite atia guku ndienda ukagweta ritwa tondu ni njui with due respect although gatingigua gikuyu ni kamunjaruo no ni ngenaga ni undu wa karugendo karia twathire nako ndagika iyo ngikoria ng'ania ukite atia guku akinjira reke ngwire ni ndaheirwo assignment kwa ngoma ni undu waku ngirwo make sure ni ndakurunda ngome nawe ngugeretie assignment ino ona ndoka guku gwaku nyumba yuma ya mwisho uguo ri ingiacoka ingiathie njuragwo na akinjira uragagwo gathio kiu oragwo wa thio nikio kiheanagwo guku ni andu aria mathiaga kwa ganga riu akinjira ni nguhetwo assignment ya mwisho na assignment ino ya mwisho nguhetwo ri ngwiritwo ndaga gukoma nayo muthi wakwa no eka atia no athira ndacoka guthie nyito na no guthie gwika atia andu aitu megutura majaragia na matikamenya kuria ndathire ngimuria riu renda nguteithia atia akinjira riu ri I don't know what to do tondu ngirete hetwo assignment ino yuma ya gatatu na ndero niyo ya mwisho aremwo ni gukoma nani nake no kuragwo ngimuria renda nguteithia atia akinjira ni no nyende undeithie nie ndikoragwo ona afadhali nikaa hapa kwako ama tuwe na wewe nisaidie riu no tuko ngimuria ukire atia akinjira njukire uriera-ini ndatonya ventilation ndaigira guku gwaku real tugikihoya ngimwira ni ukwenda ni ukuhoya nake ni kumuhoera akiri mwisho kai mundu wi mwisho hari undu akoragwo atigitie na riu ona ruta college ko yothe ya kwaria nake tondu kone ni ingiambite ngaguthukira githie kihau giaki muhunjia reke ngwire reke ngwire njira iria itumaga tunyitwo ni shaitani mundu wa kurakara shaitani ni makorwo meteire mundu muhonokia arakare mamuingire ona ti kurakara ino akiri ngoma muraria nayo abotige ni ngukuhe rugano ndamurire urenda guteithia atia akinjia ni ndacoka ni guthie ndathie kuragwo na riu guku ndi authority-ini yaku ni ndiri undu ngindigitie ngimuria no akuingirie kwa Illuminati anjirire ngirio ni classmate if I'm not wrong the classmate no anyingiririe ku na riu niwe watumire nyume gicagi ndoka guku Nairobi ngiuka kwa mundu witu no niwe twi nake undu-ini uriku uyu riu niwe wanyingiririe riu ni hari assignment iria hetwo kundu kuriku ngimwira urenda nguteithia ati akinjira ni no nyende undeithie tondu riu gikuu giakwa kiha ngirugama na iguru ngimunyita guoko ngimwira in that presence of Satan you are I apply the blood and power of the name of Jesus on top of your body not in our spiritual body on top of your body mwiri waku wa mwiri wa nyama ri ndauhumbira na thakame ya Jesu tondu ucio niguo guthio na ndauhumbira na mwaki wa hinya wa ritwa ria Jesu
na nguvu litumia kuingia hapa, nataka urudi naye kwenu kwari Saturday. Na ngimwira rucini rwa Monday thaa 3 itanakinya ni ngoka ngukuhoera nigetha honoke. Riu ngimwira mwiri waku wa nyamari ndauhumbira na ndau protect na thakame ya Jesu, na ndaurigiriria na hinya wa ritwa ria Jesu Kristo in form of fire. Nona with the authority. Na ngira shaitani uyu mutikamunyite nginya tukarikania nake Monday. Muhunjia he maundu mungiaria haha shaitani ndaigwe. Na gitumi ni giki, Ayubu aturaga guku thi na shaitani aturaga oruraga thaiga na kumuona. Muthenya uria athire mbere ya Ngai arikia kuriuka thi ariu araika makiheana ripoti oririo Ayubu shaitani uma kuriuka thi nonete mundu muthingu mwihokeku itagwo ng'ania. Shaitani ndamuonete kuri maundu shaitani ti kundu guothe akoragwo ta Ngai. Na kanua gako rahuthira igatuma shaitani akuone. Okay. Ona kanua nona ria ndathiite kuria ngatoro ni undu wa kingdom of Satan kuria thiri muraiko ni anjira ndikari na rurimi rwakwa. Nona riu kaire tuwaka ngikera huthira hinya ucio ukire naguo uinuke. Kaumire gakirugama gitonya kioro giki hingurite ndi hau kava ni ciri uguo gagitonyera. Nona gore nyoka yuma nyumba kava ni ciri uguo gagitonyera ventilation ya kioro gagithie. Ngikera Monday thaa 3 ngakorwo hau. Kai ndukumaka pana muhunjia niyo nyumba ndingikoma ringi. Aca au oria kiwe Monday ithigati athie ni kwira mutumia riu wani ngumwira gwakia ona ucio ni undu munene. Acio ucio ti undu munene ni ngumwira gwakia rucini ni akire ndimwitete ndukire guka itugikoma riu ri tuthieko ndikomirwo tuthieko ni ngoma nginya guku undu uria ngenagira Ngai ri Jesu Kristo ugaga ndari undu ekaga thi ino aterite aratake anabi. Kuheo message ni Ngai ri ti undu wa kwagira niguo ni undu wi murata wa Kristo. Maundu mamwe Kristo arakuguriria nigetha umenye uria shaitani arutaga wi no undu ucio ekekaga ni undu wa ihinda ta riri tondu ni hoturi haha ni hoturi muhunjia. Okay. Urakuo ni mundu no agwikire ngari uguo muingire nake ndagika 10 agithie gukuiga thi nduriganirwo hakiri ciaku ni ciurire ona ndu kuria uri kai waria rukano ndirekite rwa muiritu ni hoturi muiritu ri o kuhutiria hanini ri rukano ruru wi haha ni ndarwikire muiritu wikirite kuo ndune ona ni guikirio ruone muiritu ri agakorwo umite kihiko-ini giake ogwo athiete atukanirwo ri agacemania na kandeka muhe lift na hindi ni makihiko ri niwe ni ndikenda kuona mundurume hakuhi nani nona haria herirwo lift ni mundurume ucio ati agicuka ngari yo aiguaga endete mundurume ucio no acokire ngari araigua ndangenda kumutigona atia mathamire magithie na gukwaga Kiserian endaga riu kurutirwo sacrifice ku the story is there really that's one nijira ucemania na ndereba wa matatu aguite uguo tugithie matatu-ini akinjira let me give you a story and I know you'll not believe it hingo iria kwarutanagwo rurimi ri ndaiguite hingo iyo watwara guku muthuri ri arutaga wira ucio ni ahetwo muthuri uriku uyu urahe rugano ni ndereba wa matatu riu ri akinjira ri muthenya umwe mekire uguo na undirikanie ndikie rugano rwaka no nginya turikie rwaka riu akinjira muthenya umwe mekire uguo mari na 544 station wagon magiikurukira njira ya mai mahiu magitonya mabatite Kijabi nona gacira kau kuma mai mahiu ao ka Kijabi makiambata kwa rithaa ria 11 hau Sunday makiambata magiuka kumira riu mokite kumira ni mahituka reri nona haria kimungu kia Kijabi makiambata haria micii yanjiriirie riu njira magithie mabatite ri magicemania na kairitu ka nguo ndaihu gakiuma kanitha gaikurukite ni kuinuka karainuka nigetha gatonye gwao andu mwanake wa njira ni makariirie ni makariirie magikoria njira ya guthie Giciengo kairitu gakimariria riu ri gakimoria riu ri ni ukumaidi tugukue uthio tuonie ni tugucoka tugucokire uguo agitikira nigetha mabatie Giciengo macoke meke atia muiritu mamba aingira ngari agikirwo gatagati nime akiambata Giciengo yakinya Giciengo makimwira ndurauma waku no athira
kaire tu mwana ke ucio njira moire njira nigetha mahuane riu ta maraikoroka Nairobi ri kaire tu gakianjiriria kumathaitha kamai makirega ajira kaire tu kanjiriria kwariria na thiomi hau gakiaria na thiomi mokite no kuhoya karahoya gakiriraga ona gatiraria nao na ni makerire ithe ni ithe turutanaga rurimi nona iko ciari iguru ithe ni ithe tweka atia rutire fo cia njira mokire magiuka magikinya muthaiga magerire njira no nguru nigetha moke mumirire muthaiga handu tuhuraga kono uguo gatiga guthie muthaiga gwa itongo goka nigetha ukena town he petrol station ni ha kona ini ugithie kuhura kona iyo magiciria mongerere ngari magutaha au maigira petrol ini ri mundu mari nake ri akianjiria kumuria riu ri mwiritu muhonoki ri twatwara kuongania no riu ri makiumana ku njira ri uyu nwe no rume uria no rarega akamwira mwiritu muhonoki ri tutigae no uyu riu ajira magianire na mwiritu ucio nginya rugendo nuthu makeranagia mwiritu atwara ku nake akamwira tigori mucio no menya mahira macio tutirutaga twakua mundu tuticokagia makinya manywa maguta ri ati ndereba gikira kiuria atiri riu wari na ngari tondu makire nake akimuria riu ri twike atia kiona na matithiruka iritu kamukurino tweka atia nako kaguo ndaihu magacokirie nginya hau giciengo na magikuruka ajira higo ne maruta wira ucio na ndari ona ndu tocio amu makirie tondu manjirie gukararania na mamucokirie nginya giciengo riu he bata mundu gukorwo ari muhonoki maundu magiuka tondu shaitani ahoyaga rutha na second umenye hari kamurango ukoragwo hingurite tariu ungirorera pornography ndari muciiro riri pornography oh twagura thimu njeru ndurona tari kaundu kega kianjiriria mundu ona tari kaundu kega niguo ni twaragira pornography nginya na mutumia na ndiramaka tutirona tari mehia tondu mutumia ndizo mutumia nginya kwirorera mutumia ni ugu riu pornography kiria ikaga ri wamenyera kwirorera pornography ri uhinguraga murango fulani ukwira urehagirwo spirit ya kwiyuraga ungirorera pornography muno murango uri uhinguraga thiini waku no akwigera ngero niki that is how that system works ungitumenyera kwirorera pornography muno uhinguraga murango ni hangiraga spirit thiini waku ya kwenda kwiyuraga na gitumi gia gutuma shaitani akwa attack na spirit ino ri nigetha hiyurage hingo wi climax ya waganu nona nigetha hiyurage hingo wi climax yake no ungiona andu ingi taru ngigwa mundu ni areyuragire mumutuirie wega mumurie kana areroragira pornography ni mugukora ni areroragira ne kaingi kiria rehage thiini wa mundu ihinguraga murango wa kuigwa no igere ngero no ukore mundu urerora pornography na ni ndereba akanyita ngari akuite andu na ndarama kathiage na speed ya 120 ni nguitwo ni ngari kuma Nyerere mwe kamundu guo Kairu ndanora bitugo akwenda gukua twaingira ngari gekirite Godfather gagikomia ni ndikagite kia mbere atori ugo ito ni gucuha turacuha Nairobi ngari caki yokaga na wandu ate tumire Nyeri nginya tiru na bathaa maya meri ngari irathi ukona faratari gukatia ni ndendire kumenya secret ya mundu ucio muno ngikora ne pornography niguo ungika hingo ciothe ungigatuika mwiroreri pornography muno na andu maria haha aria manerorera mundu ni akoragwo na spirit ya kwenda kwiyuraga ucio niguo murango uria pornography rehaga thiini wa mundu nikio ukoragwo kaigua mundu kana ri kareyuragire mwageria gucaria kiria giatuma keyurage mugeka atia mukaga pornography riria athire kiraima utumia wakwa ne anjirie ku react akanjira aigua tangithuka mutwe what amirorera akaiguaga ndiui kana ni wakiro kaigua mundu akiuga eragwo ni ugaga mbu akanjira ni ndeigua taingithuka mutwe riria nderorera mbica iriku riu niwe wanjirie kunjira na minister akikua na ngaria okay riu nani ngira ngai titheru ri this technology ya thimu ni andehere ugwati tarari na ki naguo niguo ngai honokia kundu kuriku niguo roho wa ngai akinjariria akinjira riu kuma umuthi witare ukirorera pornography niguo we gukuhuthira utari maitho
utari maitho okay ajirire we githu no nginya nguhuthire no athie na mbere kwirora pornography uri thio uguo ni maitho makuma ajirire maitho egute ndagikire uguo hingo nderirwo uguo ri no igwe mutumia akwa ne react muno akanja nini ici vitu niwe urinirete ana staki muhunjia gutire mundu tagwa magerio-ini no ni kwa harigana na Ngai nake arenda guguturini githemba u neguo ona ni ona tungeria nayo uguo gerie kuhenia ukorwo ni wiroragira pornography neguo direct ni tajua kuri tu character twiho turehanaga na mundu wa muthemba ucio neguo atahotaga gwika atia atahotaga kwiyehereria no ngienda kumenya mundu wega ri tareke hoke atumia aria thaka marahituka uguo mwinake neguo ni ukuona mwiri wake uri ureka atia ambie kurorora uguo mundu ndahotaga kuhitha ndo maitho neguo ora hau uguo ndahotaga kuhitha nona ndahotaga kuhitha na kuri andu angi nao makorwo mathondeketwo ni shaitani riu ni wacungwiria atumia eru neguo agitonya kuri arume agitonya haria na timuguwe na Ngai angiingira horo ina arume uguo na makorwo marigana mutumia ucio ne amenyaga andu aria othe mamwenda yonire ngani uria gikunduraga tiga riu macio mothe ona ni age kwaria angikurora angiingira horo ina andu twendi tai mutumia mwerwa angioka ingire haria ona muiru angioka ingire haria aturore uguo ni acotaga gu sense mundu wothe wa mwenda neguo iyo ni ucio ni undu ukoragwo thiini wa mundu riu ri Kristo akinjira ni gute maitho muhunjia aikorwo kwirorera pornography kwina repercussion icio ri riu mundu uria wikaga maundu macio mawaganu hathiaga atiriri riria Ngai arakuhe symptoms icio kana warning icio cia gukugiria ri akoragwo akigiririria roho waku ni tuite kuvunjika in a person yaku the spirit that it is in God in it ugirorera ugika maundu macio arakugiria muno ri ni ku breakaga riu ya break presence ya Ngai ikehera thiini waku riu thamiti ndiragucuka urika maundu mo nikio rakora muhunjia urerwo muhunjia ni ndirugano rwa hunjia kadhaa mutumia angikira gwake wabici makinina ndaika ithano akoragwo akomete nake nema na ni njui mekuo mena ngari tinted angicemania na mutumia rita ria mbere mutumia akorwo atekuigua wega na ni ugwati riria muhunjia wareka mundu akuhutia uguo na guoko chunga sana ni njui acio mundu aingira ngari ni tinted ndagika igithira ithano ri ni marikanirie no horo eka atia no horo wathira twina na ti kwirwo he mutumia erega kunjita handu tukiaria nake ri akiruta kindu akiria kihiana thwiti akihiana tukiaria ki njira nayo oya ngikira ndiaririe kendiga gukiria horo ucio hau kiria kiria tubunjia ditio de kare tagathwiti ndathie nako ri ndakinya nyumba to ndaikirie muhuko ndo akarire yes bana we Ngai githie ndaikira nyumba ngikahoera ndonirio process ya kauma na kaundu kauma nako kao shaitani na huenda ikawata hakujua ndagaikirie kioroga githie na flash nikiria ndonire tondu ingiarire gwicirio na muheire ndoi neguo ndoi nduriku ucio na ndirauga uguo tondu muira no ndu uyu ni ndathie thoko gwitu magumu thiete kugura ma avocado ngerwo riri na riri na riri na riri na riri ndukagure ngiuria Ngai nike riri this is not avocado ngero ti avocado avocado ici ri this is nasty tondu kuri andu mathia kugira mahinya kaburi-ini na hari andu mathia moshari ndiu kana noigwa mundu akiuga athiaga moshari akaigirwo kiimba igacoka igathambio iguru wake mai macio ri nigetha indo iria urari andu maciende ri aheo mai macio ri anyita avocado agekira mai macio agatheca nyamu iria na shinda what nigetha ukiria ri ndukehereha na no cio kugura ona tondu kuria muhunjia ri
he muiritu irega kugwithia kinyamu gia cai roundabout ni ya Githurai no aiguire karugano kau kiuma thurore ya theini kiaumire ki thurore ya theini twekire uguo na muthuri umwe iru yona uria werirwo araruga mitungo na matungo tigana ruothe muthuri murata wakwa etagwo Monari ehandi ya utawara muiritu agoka arendia ice ndiuri ya muthuri ucio eciririe muiritu ucio ni arendia ice na iria biũ muthuri wake mwira atiriri ona tondu aturo twendagiria mbori imwe ni ndakugurira ndina kaira ndiraruta ni akuria atwikire serious issue akirwo aga kuri eno ni ugutwira kiria wika mamuiritu ucio ayugire kaba kwena ndangiria ekitwa ate augire kaba kwe na ndangiria na ni ice ici thondekagwo riu ri gweta kuga atiri muhunjia riu haha wero ma avocado nderirwo ici ri ukerwo ciake ni theci ni uraciona ci thoko cihurite mai macio tondu avocado igiuka kwiruha ri igiuka kwiruhirira ri agatheca agatonyereria mai macio ki thiini nigetha kindu kiu athio aria weri ni undu wa ugocio enaguo ri urigwa gucoka ha riu ni acio mokaga gukora mundu aroka na ma avocado make ari mucerere agoka thaa 4 cia rucini akaria ma avocado make magathara no gekatia igwe we inde kwaria ici wito magumure uyu kakaruhuo kaga ngoma ciaka gakitarurukania thoko no kuona atumia ri ruhuho ruya nguo ri hagikorwo mutumia umwe hari abaraga nguo habangitwo tuthumuni no tuthumuni ta tuthumuni atite magana maya twaki akinyitwo ni mundu uria riu aria makoragwo thoko makiugiriria muno riu thigari igiuka mutumia ucio agitwarwo gwa cifu atwarwo gwa cifu ri akiuga weri ni gutwarwo atwarirwo na Ivasha nigetha athondekwo nigetha wira wake wa nguo ike ate uthie na mbere unduri ona ngithie magumu orangirie mutumia ucio akigweta uria wa mutwarire akirigirwo ni gwa cifu magwetire mutumia wa mbere wa keri wa gatatu marumaneire wa kana wa gatano wa gatandatu wa mugwanja tugithie wa kanana ri ari mutumia wa cifu ari kuo ala nona cifu ari kuo niho hakinyirwo hake riu nake riu kiwa ciakinya cifu akirega ucio ndiru werirwo horo wake ona ngigura ng'ombe itaga rucini uri rathie guciara nikiumana riu maundu maria physical mekaga atia kendia gutembao Kristo akinjira pornography no rero ri maitho ma ngukuhika ukundungatira we utamari niguo riu ndoyaga thimu guo ndahingurira pornography ngajiria kuinaina maitho magatura karuo karoka nginya na haha thutha ndekiri uguo maita matatu makianjiria kuona ndimu ngonaga riu muthenya ndirona wega niguo ngira Ngai ni ndaherana ndigacokera ringi nie ona ingihingurira video guo TV ona nyamu cianjirie kuruta mitugo yo nimihitukangagia na ihenya na hakehera tondu ni njui ugwati uria ungika atia na nduri ona kindu kiuru kirutwo ni Ngai ugacoka gwitua kirimo niguo ni ndacitigire atia uguo na pornography ni andu ahonoki na njira iria utari wona na mundu ni ndirerorera ngacoka ngeka uguo na mutumia wakwa it doesn't matter pornography is pornography tondu roho ria wi haria no agikuo niguo na shaitani ni ahuthagira undu ucio na wekirirwo ni Ngai thiini wa mwana damu nigetha generation yoneke niguo nake shaitani endaga copy uguo riu taru kaire tukaka kanyitwo ona ugikorwo imuhonoku ukorwo ni ureka maundu ta macio ucemanie na ugwati ta ucio Ngai ndago reke ngwire ni nyendete Ngai ni kindu kimwe taru nona nginya mundu tahonokete agithii handu harathi kuhiana ta hena kugio gwatire roho wa Ngai ni ambaga gukware ati ukaigua hari undui ona wekika ni ukuga na ni hari thamiri ikunjiraga hari thamiri gwikaga atia thamiri ya mundu othe imwe koragwo irugamirwo ni Ngai uhonokete no tahonokete no ungiuraga mundu muthi thamiri no gukua ikaga atia ikuaga na mundu angikua thamiri
wake nweka atia no athira ndakai riu ndakona undu munene ona ndoi mehia ni ona magitugia guku riu tu akwa ithe tigatiagera ventilation nikagera ventilation karia ndathie Monday ngikera thaa 3 ngakorwo ha ekenjererwo na ndagika 30 ndagakorire nja ya haha marutagira wira karugamite karorete na kuria nyumaga ndakinya kanjirie ngai niweka wega Martin umefanya mzuri kukuja kuhetwo ndagika 15 na batalio ni thutha wakwa haha riu konwani na ndagika 15 utokete ayo na matingiamenya kuria ndathie ndagakorire karugamite bara karorete na kuria nyumaga na gatire nduka-ini tugicoka tukiingira nyumba yao mutumia utoni ona ate utari urata tugite ri ena nyumba eno atumagira ni ku bedroom yake na ku thiini ni ku gwake na kwina sitting room nyumba icio cia kibera cia ndoro uguo nona makinjira nyingire riu na ku thiini tucire riu endaga muigire na ku ni tugeire urata we mutumia nduyo na ndo ikiria kirathi na mbere riu uyu riu ni arona ni tugeire urata asa murata he cai riu endaga he cai tugiki na agika wega kaire tukau tukigira na koru nyumba ha maratumira to mari othe ri makinjitikiria wanya button hari ndo munya wanya button ingia hapo upewe chai na dito na huyo msichana wetu alika ritwa magetaga na kijaruo metaga mwiritu etagwo atena kijaruo he ritwa huthagira ya kijaruo na kia mwiritu riu ri ngigira tukiikara thi tukinya ona ndianyuire cai ngimuria sasa unatakaje akiniambia saa hii nimesungukwa nimelikuwa nimepewa dakika 15 ngimwira rehe guoko rundia ombira okofu ngimuhoera na ngimukrense na ngikira kira giothe kirendekana na ngimudisconnect na spirit icio ciothe twaikaria nake nyumba nginya ngamuragia kiuria unaona sasa wameenda sasa umekuraihu na haria ari ndamwikirire ruthingo rwa kilomita 1 round miena yothe rwa mwaki wa hinya wa ritwa ria Jesu akijira unajua sitamaliza wiki hapa Nairobi nitarudi ushago ngeni na wiki gicoka guthii wira-ini ngirwo ni karainukire na nikahonoka tutiri twacoka kwaria andu arona guku ti andu mujia niguo kai riu athire uguo kijana riu ni gucoka ndigakoreta thiku 2-3 uguo ngendi ibungo ngagakora ugakora kenete kiuri ni saindia mimi nilikuwa nikufe nginya cio gutiro wamenyire nyona nginya cio gutiro wekire atia wamenyire riu ni tukwendo ikare riri we sensitive todo andu arona guku me mitandao-ini ri tiega niguo na andu mangihia mateo ri marendaga kwenda guthukia aria angi niguo riu ndina rugano rwa Njiru ritwa Njiru ni mwiritu wakwa mbere uria ndendete fiu kihi na tu wa gukoma nake nona uria mundu arua kamundu karia onaga itura akona kairitu kega niguo ni ndikairitu kamwe ndendete muno getagwo Rahabu wa Njiru okay Rahabu nduga reko wona woka igwa ngoro ya gwa kiratu riu gicagi tuoka kambi ni ndarua kairitu kau ngaigua ndikendete gathiagira hako kagete kari Black Beauty okay na reke ngwire mundu wothe ukoragwo na sento muko hiana to ramwenda hanini ona aki akoragwo akimenya eta ni uriko uguo unaona uguo twarithagia ngari uguo twarithagia ngari ugerie gucoka kurwa atumia mugiuka kuhitukana nake ha ugiuka kuhitukana gutire mutumia eheragia maitho make ona ndereba ona angikora ari mutongo muthuria hau ni njui mutumia acokagia giti giake thutha uguo magiuka kuhitukana muthuri akomia giti giake na thutha ni getha ndore thutha jakara kari na ucio ndia gucoka muthuri wake akwena atigwo na indo ndi ucio ari muru na nyitirwo ni muthuri wake na waganu ucio makihitania muthuri acokire gukua tutimenya akuire na githemba kiriku no ngi ndiku magumu tutano mahingo igwa ndaherithagio ni barabara ya magumu igithondekwo ri uthie Njabi-ini ri muthuri ucio mutumia ucio muthuri wake ni mundu hari munene muno wa CID akite na hau haitu mutumia wake athiaga na 544 station wagoni angianyonire njira to ni ndari muceke mundu muraihu mutheru angianyonire agiuka ngiikuruka matches nake akiambata na rukungu
arehage ngari na thibiti ciothe akinya ta mwisho wa broti ile akamikinya breki aguguruki no yakinya breki eguthie na speed ya kindu 5 niguo aroka hitukite kahora tukihitukana ndakagurukirie rukungu agacoka kamikinya akinya areka guo niki niki kiratubeke uguo niguo sadiusi no sadiusi ni uguo ni ari na interest nawe riu ucio nake ari muru tondu aturaga na arume ku kambi ni anduri anyway kairitu wa njiruri niko ga mbere nguigua kenetio niko mwana ucio ngamwenda tukagia urata no ti urata ati wa sex ni uri ngigwa no uria wa wana riu mwitu ucio ekaga uguo ekire uguo ona ingiatumithirie mubuto tondu haria ndatumagira tata wao ni atumaga nguo ho niguo fundi uri wa matumagira ni andumagira riu kaire tukauga okaga atumiro velvet na ni aciari cia goro muthenya umwe ri gakinjira thie ndikomagarie kuma kambe tikakiinuka he andu ndakinya kwao gakihe kisi imwe ngĩigua ndirĩ ndaigua ũguo rĩrĩa ndũraga na gatiaheire ĩngĩ ndwaheo aca ya mbere nĩguo ngĩmũcaria gatia haraka ngĩanyonire nĩ kũra gakũhe na kora ũcio nĩ athiĩ mũirĩtu ũcio acokire akĩhika akĩhikio nĩ mũndũ andeheire kandi ya ũhiki ngĩmaka na nĩ okaga gwitũ kũnjaria mũciĩ mũirĩtu ũcio okaga nginya gwitũ akĩndehere kandi ya ũhiki na agĩka ũhiki acokire meka ũhiki na mũthuri tondũ arĩ mũtongu thutha wa gũikara ta mwaka mũgima ndaigana kũgĩa mwana ndiũrĩa mahĩngĩcania na mũthuri abokerire indo ciake rori nĩ hingo ndaĩ nĩ ciarĩ kuo agĩthiĩ atwarĩte indo gwa ithe atwara indo gwa ithe rĩ baba wao akuire ũtukũ ũcio nĩ kũmaka aririkana ũhiki ũrĩa wekĩtwo rĩu andũ mandũraga manjĩra ndung'u no ũngĩkirwo ũguo nĩ gaka nĩ nguma hau twĩ primary rĩ ihĩnwo na ũrĩa ciĩ primary nĩ mũirĩtu okĩte gũthomera gwitũ ndamwendete na akĩenda Wachirũ rĩu nĩgetha njoke njuke gaka ndĩ primary kĩhĩ niĩ mũirĩtu ũcio ndamuona ngaigua mwĩrĩ wothe no wakena no tũtigana kũ intermingle ingĩahĩtire ndĩmwandĩkĩre marũa ndĩ kĩhĩ anjokagia arumĩte irumi ũtarĩ wona why intending to joke with rĩu tũgĩgĩũka ũguo nĩ ndehera ũcio no Wanjirũ wa kerĩ ndigũgĩcoka njemania na njakara ĩno ĩgwĩtwo Wanjirũ ĩkũndwaria mũrimũ ĩno mũswiss ĩtio tũgũcoka tũcemanie nayo nĩkĩ gĩkũgirie kĩndwarie ngĩtigana na ũcio mũndũ ũrĩa ũngĩ ndacokire gũcemania nake ũkwenda kuongera ngero nĩ o Wanjirũ ũrĩkũ niĩ rĩtwa Wanjirũ ndĩrĩigua thithi kairĩtu gakora igua ndatwarĩte gwitũ gĩcagi gakĩrega gwĩtĩkĩra rĩ gakĩrega twacoka gũkũ Nairobi rĩ no gekũnyenda no Wanjirũ rĩu Wanjirũ handũ ciarũma ciũkaga ciĩrĩganĩrĩire atĩa ũguo rĩu ndĩ mũhonoki wega ndauma kwa Makindi andũ mamenya mũno andũ arĩa ndĩrahoera ta ndĩrahoera thimũ rĩ na ingĩ kũrĩ ũranjĩra tũcemanie oke wabici ngamwĩra ndũkambe gũka nĩguo tondũ nĩngũmuona mũthenya ũmwe rĩ kairĩtu ke haha rĩ gakĩmenyera kũheaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 5,000 o mũico wa mweri o mũico wa mweri ndakwĩra mũirĩtu ũcio aheire gĩcunjĩ mwaka na ndarĩ acererwo nimekutumia fungu la 10 Mungu akubariki na mũirĩtu ũcio nĩngũririkana hingo mwahũrĩire thimũ mwana wake orĩte ngĩmũhoera harĩa ahithĩte kĩbanda-inĩ akĩonwo nĩ andũ akĩrehwo mũirĩtu ũcio twahoya nake no igua maũndũ nĩ marekĩka niĩ rĩ thutha wa gũikara ihinda inene nake mwaka tũgĩthiĩ wa kerĩ rĩ no igua andũ magĩra gĩcunjĩ gĩa 10 o mũico mũndũ ũragĩgũtũmĩra 5,000 mũhunjia rĩ ona ngĩgũkũhoya appointment githĩ ndũgũgĩtĩkĩra na niĩ tũtirĩ tuona mũtirĩ muonana etagwo Wachirũ tũronanĩrwo mĩtandao-inĩ nĩ mũirĩtu ũcio akĩnjĩra atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya twokĩte twathiĩte Doni Home tumĩte Kayole gũtwara kana gaka kairĩtu gakwa kamũjukuu gaka gatuĩka gakĩheo rĩ mũirĩtu wakwa rĩ nĩ kagucirio guoko kũmwe gũkĩgĩa na dislocation rĩu twagatwara therapy get road ya Doni
ni twina mutumia wakwa ndoni na muiritu wakwa ri kamu Kristiano gaka kega gakihurira thima njira evangelist wiko ndikayore ndicenjia rasta ithuĩ twĩ thibitarĩ ndĩrenda gũkuona harĩ ũndũ ndĩrenda ũhoere ũhonoke ngiuria kaĩ ndiraga nao atarĩ mũhonoku rĩu nĩ ngũkĩamba kũmaka akĩnjĩra nĩ ngoretwo ndegenyũkĩte ũguo rĩu ndeciria ũhoere ngĩmwĩra tũtingĩona naĩ no rĩu ndawa mũirĩtu ũyũ aheaga mbeca ahete rĩu twathiĩ mwaka wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndarĩ acererwo na kĩingĩ hakongerera nĩ mũirĩtu akĩnjĩra niĩ ndĩ rasta stage kwarĩ ta thaa 5 okire ta thaa 3 na nuthu thaa 4 akĩnjĩra niĩ ndirĩ kũndũ ngũthiĩ mũthenya wa ngono wangu ndirahingũra wethondeka nayo na muma thibitarĩ thaa 9 mũkũngoroha ha stage ya rasta rĩu mũtumia wakwa akĩnjĩra atĩ ndũmwĩre oke ndoni thibitarĩ kũrĩa tũrĩ rĩu tondũ maya me ngari-inĩ na mena kũu thibitarĩ niĩ ndĩ na mwana ndĩ ngari-inĩ ndĩnyiki ndĩmetereire rĩ nĩ tũikarĩte akĩnjĩra ndakinya ndoni hũmwe ndaingĩra get road ĩtagwo get something cia ciana ciĩtagwo get something ndaingĩra kũu thĩinĩ ndĩha wĩha ngĩkerĩra harĩa pakĩte ngari agĩũka okĩte kahoya niĩ ndakona ũguo rĩ ngĩona kairĩtu kerũ ngĩigua ndakenda mũhunjia ndũkanende itherũ mutumia wothe ũrora na maitho make ũguo kona nĩ wamwenda rĩ wĩyũragie kĩũria rĩa gaka nĩkĩ kĩu kĩa mwenda thĩinĩ waku nĩ mũruti wa gĩcunjĩ nĩ akora ekĩrĩte nguo ndune ciothe skati na fulana ka jacket agĩũka oka rĩ ngĩhingũra gĩcicio ngĩmũgeithia rĩu ngĩmenya tondũ rĩu nĩ atuire nĩ gwakwa ndarĩ ndigarĩ ngĩmwĩra ingĩra gĩtĩ gĩa thutha aingĩra gĩtĩ gĩa thutha rĩ ngĩgarũra ngĩcokia guoko ngĩmũrera arehe guoko tũhoe mũirĩtu nĩ ahoya twahoya nĩ arĩa manyitagwo nĩ roho iho maguthũkaga nona wabiũ ndimenya ngwĩciria nĩ wabiũ ndiũĩ wega arathitũka kanũmia hai niĩ rĩ ndĩ na ũhoro twahoya nĩguo na ngari-inĩ ha rĩu tũgũikara hau tũkĩrĩa story akĩnjĩraga nĩwe ũ no wambe ũmenye mũirĩtu ũyũ nĩ angenirie kũmwenda nĩ njiguire ngoro yakwa ya mũiyũ rĩu rĩ mũirĩtu agĩthiĩ tũgĩthiĩ mũciĩ na akĩrugĩrwo cai nĩ nyina wa mbũi tũkĩnyua tũgĩkenanĩra ciana ciakwa cia mũigua rĩ cikĩmwenda cio nginya kairĩtu gakwa karĩa gakũrũ kaugaga atĩ nilikuwa nasema tu tuko na first born mimi ni second na niko gakũrũ nona na nuona kairĩtu kau gakwa gakũrũ na nĩ karĩ thiri ĩmwe gatoĩ twahikania na mutumia wakwa nĩ amiscarage renda kairĩtu gakwa gatũraga kauga gatiko gakũrũ no gatiũĩ thiri ĩrĩkũ rĩu akiuga niĩ njugaga nĩ second born gatiũĩ rĩu rĩrĩa okire nĩ twagĩa first born ni mũirĩtu ũcio magĩtĩkĩrĩka gwakwa nĩ mũtumia na ciana nĩ kairĩtu kena mwana ũmwe na kena mũthuri na mũthuri ũyũ kenake nĩ wakaigana niĩ mũirĩtu tũkĩanjia kwaragia agokaga wabici rĩrĩ rĩngĩ ndagĩa wabici niĩ rĩ na nĩho ngwenda gũcokera haha wega mũhunjia ũngĩheo message kĩroto-inĩ ngaitũma mũndũ ũngĩ akũhe message ĩyo na njĩra ĩngĩ niĩ ngĩona tũgĩtungata na mũirĩtu ũrĩkũ ũcio nĩ ndamuona ũtungata-inĩ ũngĩkena ndũtige ndigũkena niĩ ndiendete ũhoro wa gũkuhĩrĩria atumia no ndĩraigua guoya no ũmenye ngoro yakwa nĩ ĩrakenio nĩ mũirĩtu ũrĩkũ rĩu mũthenya ũmwe agĩkire ũguo thutha wa gũka mũno ihinda irĩ agĩũka wabici he kũndũ ndathiaga ngĩmwĩra tũtwarane ngithiĩ ngĩmũigaga bara agĩthiĩ kuma ngari akĩnjĩra pastor na nĩ njiguaga tu no nyende gũkũhĩmbĩria nũye ngari-inĩ nĩ twĩnake haha akĩnjĩra no njiguaga no nyende gũkũhĩmbĩria rĩ ona nĩ egucirie anyita ũguo na hĩmbĩria twĩ ngari-inĩ niĩ na ndiona tarĩ icio no reke ngwĩre ũcio nĩ mũrango ndahingũra mũnene mũno ũtarĩ weka atĩa
no anyita off guard no jigua no guhimbirie ni majua gode no guhimbirie ni twi ngari ni na wanona kamutugo kau gethi andu magaithanagia uguo mundu akagucia uri kamwemberia ni ruto tukiri ngari ni mukihibaniria wega he kindu kimwe giatumire ngatuika wa kwenda kurora mwiritu ucio kaingi ngienda moko ndiu kanuru wa mundu moko uguo kona memega ngienda moko make riu hingo ciothe twaria na mwiritu uyu na ndire ndamwira oyaga kibeti yake akaigira moko-ini uguo kiero-ini akanjigira iguru wa kibeti ni ndiratwarithia ngari ringi ni oka office ndamumagaria tumutware Kasarani we ngari athie town na ni ngitwarithia ngari igatumoko tu ngaigirira guoko atia tari nathia hoera muhunjia riu gukimunyita uguo twathie tukihoyaga ngari ni ndirathie ndimuhoire na ni masinsiare ni kumuhoera honestly ni kumuhoera ndireka atia no nake ni connection yareka atia ni muthenya umwe ri riu ngiona mwiritu uyu ri ni anjia guka ndirenda gukoma nake idea ndingiuka niguo ngirota utuku umwe kioneki ngigua kindu giukite riera-ini ta urio nona turi hi ni twaikagia ruciri uguo rwa banga rugathi rwa uguo ruthire uguo rwaruta gathauti ngiona kindu ki kuguru ta kuguru kwa rori nona kuguru kwa rori uguo uko kuigana gukire riera-ini guthiurukite uguo gukite kwi ngiri gukite na guku ndi ngioria niki riu ndikioneki-ini ngiona kuguru guku gukire riera-ini guthiurukite guyuka ukigwa mbere yakwa kwagwire kuri thenge guturuma thi uguo yaturumire ri thenge thenge no ri ina he uguo ya njamba muto akairitu karia niguo ndo wamba guka yacoka muto ucio wakabona kiongo kia Baphomet ni umiwi nyamu na niwe huthagirwo ni andu acio a dini ino ya kiria ya maso ino ya Freemason ngiona mutwe wake na ngiona no atuika riu ni ndambire thenge no yagwa ri no atuikire thenge ndorete uguo inamite ngicoka ngiona akafo muthenge atuika completely niguo niwe wakafo ni thenge riku iyo kimenya riu haha aminofo iyo riu no waganu ucaitani ona tiga waganu we ngoja sarakasi no igua ni twahingura wabici ngidedicate wabici ri ni ndambite kuonio ni Ngai no turute wira nake na nima aga professor muthenya umwe akanjira ni ero ni Ngai ngahoere mundu Eldoret na ngithie tutiathire nake mundu ucio ndahoire Eldoret ndakorire mukuo odi ngirwo ndimuigirire guoko ni ekuriuka ni kairitu iri gagwika video guku getagwo Lois Wanjiku kage kare na thina wa higo gakwirire ku odi like 3 years ago like 3 years ago somehow ni rugano uguhoera ni mbere nona gakomete thibitari mwe Eldoret kairitu gaka niko kandathira gakinjira nderwo ni Ngai uthie Eldoret aya ni kare warite serious uguo ucio ndekire interview ni maita maigana hetomirite Kenyatta agatahika mai macio matahikaga mathakame tugetirwo atekui umuritu ucio ni aititie gukwata maita mana what ucio nithe turuga kairitu keho ndekire interview ni ndakaririkana kaumite Eldoret ni undu wa kendaga kohetwo uguo bas this is my sister in law okay she is my sister in law riu uyu ni anjirie thie Eldoret tukamuhoere tugithie na my wife tugithio kuo tukimukora ni ndaingira thibitari ri ndakorire ndareigwe kiritwo mibira na maniuru ni ri ona ngirora video ciake iria kira no netha tege ndirokite na ya nguru ndi haya ndikitwe MK ungirora video ciake ri wakwa wanarora ri ari thibitari akomete arorete iguru ri no one guoko gwakwa kwina tha iyo na shati anga buru haha ndathire ngimuigira guoko ni nderitwo ni Ngai muhoere acoke ni tugikinya twakorire kiritwo mibira na maguru nginya ni magarurukite magatuika nona kaundu maguru matuikaga matuikaga kaundu fani we matetha kame ni renda ikirie thibitari ngimuhutia maguru ngiona ai maya ri ngikora thamitie kanu arorete iguru nginya guku ni gucenjirie ena mibira ngimuigira guoko ngira Ngai angikoo muoyo ti mukinyure ya guthire mucokie ni ndaingiririe ku twaingiririe mathaa ma ranji matare makinyu
ni ndamuhoera ri nyuma ngikara ngari-ini thibitari itagwo riri Victory Octree something Octree Octree something like that ndamuhoera kwari kindu ta thaa ithano na tukiuma nja na thaa mũgwanja andũ arĩa mokire rĩ arutĩte mĩbira ĩrĩa yothe ĩkĩrĩtwo na akanjia kwaria na akamenya andũ. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio etagwo Dr. Koech nĩ wamwĩraga atĩrĩrĩ, Rais, unajua ulikuwa umetuacha wewe. Agĩcoka mũrathi wa ndeto ĩno nĩ kairĩtu gaka nĩguo ngĩganyita tũkĩhingũra wabici nako. No rĩu tũkĩhoya mahoya marĩa twandedicate wabici nako tondũ twĩna mayo ibu rĩ niĩ ngĩhoya rĩ nĩ ndĩraigua nyamũ ĩragamba ta woof tũkĩhoya woof nĩ mũthige ngahingũria maitho kũrĩa woof ĩragamba rĩ ngaigua nĩko karanĩrĩra ngaigua thauti ĩyo ĩrauma thĩinĩ wako no nĩ ndamba ndonio kũrĩa goka ta thikũ cigana no ndakoretwo ndonio no rĩu nĩ tũtonyanĩte mũno ngaigua tarĩ woof ĩragamba tũkĩdedicate wabici rĩu nĩ ahoyanĩrĩire mũno nĩ woof nĩ aguo niwe rĩu tũgĩtwarana nĩ athire rĩngĩ nĩ okire rĩu nĩ mũthenya ũcio ndamũhingũrĩire ũhoro wa kũmũhĩmbĩria rĩ ngĩhingũra mũrango ũcio by mistake agĩkĩmenyerwo acemania naniĩ no arĩ hĩmbĩ nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ hau ngoragwo wabici-inĩ Kontua rĩ ndĩ handũ igũrũ nyũmba ici cikarĩte ero Saturday thaa 8 rĩrĩ andũ maikarĩte nja gũtarĩ wĩra magĩota mariũa nja korido-inĩ ciothe rĩ kairĩtu gagĩũka wabici gagĩthiĩ kuma rĩ tũraumania nako mũrango-inĩ nĩgetha gathiĩ gaikũrũke ko gathiĩ taũni tondũ gegũkĩte gũthambia wabici na niĩ rĩ nyinũke gwĩ kũndũ ndathiaga Saturday mũirĩtu ũcio acomokire mũrango-inĩ ũguo mbere yakwa ti ta haha rĩu uma na mũgeni na nduma wĩa ũcomoke mũrango-inĩ ũgĩthiĩ kũmumagaria rĩ o rĩrĩ wathiĩ kwa mũnengere guoko uma nja rĩ akũrũgĩrĩre akũhĩmbĩrie rĩu ndaumire mũrango-inĩ wa wabici nyambe ndĩmugĩre kwa hĩri we athiage nĩgetha nani ndigũkĩhinga wabici o rĩrĩ oima nja mũrango wa wabici ndakinya frame ndĩmũgeithie rĩ andũgĩrĩirie na akiuga ũrĩa atumia harĩ kaũndũ andũ maugaga tarĩ gũkena tarĩ gũtheka gũkarũrũka akĩndugĩrĩra niĩ ngĩona andũ othe matwĩrorera ngĩmenya mũhunjia ndona thĩna ndareke ngwĩre mũhunjia na andũ matimenyaga kaũndũ gaka ũngĩkorwo twarithĩtie ngari ndiũĩ kana nĩ wathiĩ Naroko sa Nyĩrĩ njĩra ĩno ya kĩrĩma gĩkĩ twĩtaga kĩa rĩrĩ gĩtagwo Kangoco ũngiuma na ngari ĩtarĩ na power haha thĩ ũkĩambata Kangoco ĩ harĩa gatagatĩ rĩ ũmĩkinyĩte maguta mothe yambate kĩrĩma gĩkĩ ũgĩthiĩ gũkinya harĩa gatagatĩ ũhĩngĩcwo nĩ ngari ĩngĩ mũndũ ekaga atĩa akinyaga breki nĩguo ĩgacoka namba 2 ngari ĩyo ndĩngĩoya speed rĩngĩ kĩrĩma kĩu nĩguo ũngĩkorwo wĩ wa roho mũtheru na wĩikarĩte wega na Ngai umesi hanini uhuanaga tarĩ speed ya tinio nona wakorwo wathia speed ya 90 ũgũcokaga nate na kũnyitia icio rĩu nĩgetha ũcoke ite ona nĩ ũkũremwo tondũ nĩ iremagĩrĩrwo ngari niĩ mũirĩtu ũrĩa okire maica-inĩ makwa rĩ nĩ ndarĩ handũ ndakinyĩtio nĩ Ngai classic rĩu rĩrĩa oka maica-inĩ makwa nĩ kũmeci na niĩ nĩ okire nĩ andũgĩrĩire rĩu anjĩrĩirie gwĩka kaũndũ kamwe oka wabici oka kahĩmbĩria ngĩhoya ũkaigua nĩ ahutirie mũtwe rĩngĩ nĩ kũrĩra ngũrĩraga ngĩhoya ngĩthiĩ kũhingũria maitho na ndĩ metha-inĩ ngĩhoya ngaigua ngĩhutio mũtwe ngĩthiĩ kũhingũria maitho ngakora nĩwe wĩkire atĩa rĩu angia nĩ ahĩmbĩirie nĩ okire mũciĩ nĩ ataimire mũtumia wakwa atarĩ ho nĩ ahĩmbĩirie rĩu nĩ ũgũkorwo na mũtumia wakwa tondũ nĩ etĩkĩrĩtwo nĩ bamĩrĩ yakwa rĩ tũngĩthiĩ kũndũ akorwo arĩ wa mũico nĩ mũtumia akanjĩra mũingĩrie ngari ũmumagarie ũmũkinyie macimba tũthiĩ rĩu rĩhingo ĩmwe mũirĩtu ũcio nĩ atwĩrire nĩ mũrwaru atĩ nĩ arĩagwo nĩ nda nĩ arĩ thĩna system yake ya ũciari niĩ no maheni nĩ kũnjĩra aracaria tũtikũmũtwara thibitarĩ ndamũtwarire thibitarĩ ĩmwe Nyĩrĩ ngĩhũthĩra ta 200 maya wamũtwara Nyĩrĩ nĩkĩ handũ ha Nairobi ni personal doctor wakwa mundu uria ndagitari ndabuite ri Nyĩrĩ uthaya riu ni ngĩmũhoya appointment athondekere mũirĩtu ũrĩkũ mũirĩtu ũcio etĩkĩire gũkoma kũ wiki ng'ima atarĩ mũrwaru na nĩ agũtheca ngo cindano akiuga nĩ mũrwaru
ndangithie na mundu rumene ruo kumbe arathondekaga cira nake tondu ndetikiritio kwamba gukoma nani nigetha ndikana mwiciria undu ucio okay twamutwarire thibitari na my wife na tukimugira riu riria okari twauma thibitari ri ni tuguka twanjirie kuhingica na tondu ndirona he kashifa iho riu rimwe Ngai ni arekaga ogere kirathi-ini nigetha undu ucio ndukana kugie maisha-ini riu nderirwo atiriri ndungu maisha maku nduri wacemania na muiritu keru tagaka ndirenda urore nduri wacemania na kairitu keru na roho wa Ngai akanjiraga atiriri na ndungu eno endete tuiritu tweru riu ndarekwo njemanie nako nihe ndamenyeire roho wafactaga ciana cia iritu kana andu aeru ri ndwatakaga yangi riu ri ngeragwo ni roho wa Ngai ndungu na ndirenda ndungu ni ndirenda gukuonia kabisa mundu ucio ritwa rio gisearch uikaire na thimu yo hau nona ritwa riu riri ha iguru ta search to ndimu yaku ni njui na network riu ri roho wa Ngai akanjira ndungu maisha maku ri nduri wacemania na kairitu keru ri koheta tucwiri uguo mutu ukonaga gegathaka riu haha niho riu thina urokiire tondu kairitu keru nduri wacemania nako nikio gakuhingicite atia riu Ngai arenda njemanie nako nigetha amenye ni njakara muthemba u niyo kana ni ucio aija niguo rehiuria ucio ni mundu muru na athiaga na hunjia ndoya andu angi riu muthenya umwe ri na tikoru gakioneka muhunjia nginya arata akwa tuli mundu wothe wamenyaga ni tuthianagia na muiritu ucio ri andu aingi ni manjira pastor angikorwo akomire na muiritu uyu ri ni egugutua mundu mukigu 90% ya arata akwa manjirie njagirwo ni gukoma nake utiri mundu uraje ai pastor kairitu kau ni gathakara muno koma nako na ni hari undu mwe nderirwo ni Ngai ndari murwaru AIDS akihonia kijana no ekahe mutumia na akihe mutumia akijira ndungu ni ndakuhe mutumia riu no ngigakoma na mutumia ungikumania na riu ndakuhe mutumia ukome no ngiugo ikihiko-ini ukaguruka na ngirota wira uri ukirogota maragatathi Nairobi niguo gakorwo huana ngirwo ungigakoma na mutumia igakorwo atio ni risk niguo uyu winake no akuire riu nio no agiuka ri maundu mangi ndangibunja haha wari no tamenya agiuka gukuhimbiria riu himbirio ni mundu ucio ni ukumunyita uguo ndeka cigana no kuigua rimwe ni urakena no riu riria ndonire mutwe no oka ndona Buffalo ri thengeri riu ni ndanjiria gutuika a bit cautious riu muthenya umwe ri ni okire wabici oka ri agiuka ndugiriirie uguo amenyete kundu ino ya ndugagiria twina mutumia mutumia ndakurakara aca ni njireri atuhingurite atunyitite meciria ithuo mwiritu ucio ni angiokire andugirire aoe maguru na iguru anjuhiriire what do you mean roraga andu amwe maroka raini yaku muhunjia we ungikaigua kwanja mundu ni uramwenda wimenye ni muthenya umwe ni okire wabici akihimbiria agori wabici Saturday na ndiamenyaga ni aroka agiuka agikora njikarite handu oe wabici ndarekondaga video ndugamite oni ngo ndarikia agiuka himbiria uguo ndekuhimbiria na hinya ta mundu urenda uria ungi ni ahimbiria ngihinguka maitho ngiona no thurare ya thiini ndinayo ici ngithire ngicoka ngiona gikihimbirie ni German Shepherd kia silver kina rangi uhuana ite ici kinene kiigana uguo riu ndona ni kigui himbirie German Shepherd kinene ni ndire guo tiga ya thiini tigarite ngirwa akwa urite cio ni mutu cio ni athire na mbere agathia gwake nyumba ntugurithi tutiamuruta thibitari na twamutwara gwake na barehe thina muno na no ahuthira 200 kuri ona ne gucoka njire ni mahitania na muthuri ndimwire tukimukongira mutumia akwa ndimukombore kanyumba gaikare na ku arute wira wake wira tauni riu egwika uguo ni egucenjeria kuruta kamutugo keho agathie nyumba akaiga video uguo agaikara akihitikia na sina tabu agakinyinia maguru ha metha-ini uguo ataganitie maguru ajaragirie njaga riu ngiona ha horo no ekata ngira Ngai kirathi giki ni giathie muno akuhuria na video ahura video call ataganitie maguru nyumba atari nguo riu ngiona this too much riu ngiona ino ni pornography iria ngieka atia no arakunyita off guard tondu mukwaragia nake na thimu na ni WhatsApp nduma wia
akahinya video rimwe riri mureka atia we duma shuhuri ni cia tikundu angiingira video aiyete video na hura WhatsApp tondu riu WhatsApp no ni economic kuhura thimu nayo rigi ni tukwaria ihinda inene riu kunjaragiria na WhatsApp akirikio rimwe tukiaria video na tukoragia nomo ithe tuyuke igirite riu ingira ngatinia ekiri uguo maita meri riu ngiona ino photography hatiri tofauti ngimenya riu ni akinya kirathi gia gwika atia ya kunyenda riu ni arenda tukomanie muthenya umwe ri ni athire akioho njuiri tika ciarĩ cia blue ka ciarĩ cia rangi ũrĩkũ si kawaida uone mtu akiweka nywele zikiwa na marangi tofauti ufikirie ni kawaida akingora wabici Saturday thina koragwo wiki hari design heana githi ndiakwendire Lucifer ndamuona ndonire na marasta na sorry to say so marasta macio andũ arĩa mameraga maingĩ matirĩ rekondi njega riu gaka rĩ niko ha njuĩrĩ icio nĩ njuĩrĩ ciĩna power kuma kũrĩa gacirutire nĩgekĩra mũtwe riu rĩ nĩ part ya power iria irĩ thĩinĩ wake cira practice na andũ ũrĩkũ akĩohire njuĩrĩ agĩgĩthakara agĩũka gwakwa wabici thaa 8 ahohagĩrwo njuĩrĩ Kiambu oka mũthenya ũyũ nĩ atuĩte nĩguo ngũkoma naniĩ riu ekĩrĩte gĩkuũ angĩkĩoya ũguo no ũkĩigĩrĩre mũtwe ayuka kingora kĩarĩ kĩ jeans kĩkuũ kĩa jeans kĩna plastic harĩa thĩ elastic riu gĩthondeketwo tarĩ maita matatũ harĩa thĩ na ti kĩnyitu nĩ kĩregeru haha njohero-inĩ gĩgekĩrwo alafu haha ũguo kĩna plastic ithiũrũkĩte mwĩrĩ wothe riu gĩkuũ kĩu angĩkĩoya ũguo rĩ nĩ free dress no akĩrute na ũguo akĩgorirwo wabici Saturday oka agĩthambia wabici nĩ agĩthambia wabici rĩ ngĩigua I'm not comfortable ngĩigua harĩ ũndũ wa mwanya ũtareka atia na nĩ arageria rĩu gũseduce nĩ aria meri ona ndaranguhĩrĩria no nĩ arenda kũnjĩonithia ũguo harĩ na njuĩrĩ ĩyo yake tension yakwa ĩkorwo harĩ we na niĩ thamiri yakwa ĩkanjĩra haha no ũndũ tarathiĩ wega kumbe mũthenya ũyũ nĩguo athondekete tũtikuma wabici ĩno nĩkĩo ekĩrĩte nguo ĩrĩkũ tondũ kaingĩ ekĩraga mĩbuto nĩ tũikarĩte hau rĩ Biblia yuaga Ngai ndangĩreka ũgerio na igerio rĩrĩa utangĩtoria ũguo ũkĩgerio na igerio rĩrĩa ũragerio narĩo Ngai nĩ akoragwo akũhotete ũhoti wa kũrĩhota niĩ tũkĩarangia hau ndamuona ũrĩa behave rĩ na nĩguo akenire rĩ ohetwo gacuĩrĩ gaka kamũtwe gaka gagathakara ũrĩa ndĩrona rĩ ngaigua he kaũndũ karanjĩra ndĩmũ appreciate ngacoka ngaigua he gathamiri kangĩ karanjĩra pana nĩ ndĩrarega niĩ tũkĩgiana nake hau rĩ ngaigua ndanoga niĩ nĩ ndanoga kũgiana atĩa rĩu rĩu nĩ wabici ndarandeka nĩ akire nĩ athondekire cai nĩ okire nĩ ahurire nginya harĩa ndĩ ena tu story tuingi nĩ anjokeirie ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa twanamũtwara twanamũthondekithia appreciating no ngaigua appreciating ĩno ndĩroka thimũ yaku ĩyo miss call yũkwa kandi mĩhorie aca reke ikare ũguo nĩguo ũkore rĩrĩ ũhote gũciũra rĩu rĩu ũrĩa cikinyĩte ta cigara okorwo nĩ 50 ona ndirĩ ndĩraigua kirĩte ndĩraigua ũrĩa aragamba rĩu rĩ ni mũirĩtu ũcio twagiana na wabici rĩ ni harĩ ũndũ ũmwe nyendeire Ngai ũngĩkorwo trustĩte Ngai maũndũ-inĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ nĩ agũkuhagĩrĩria nĩguo niĩ ndĩ wabici ngĩigua presence nĩ yacenjia kwĩna mahinya merĩ mararuta wĩra kũndũ kũrĩkũ rĩu kũrĩ niĩ tondũ wabici yakwa he andũ nderirwo nĩ hokaga araika rĩrĩa ndĩrahoya wabici rĩu na nĩho arenda gũikarĩra tũkĩnyua cai nĩho arenda gwĩka atĩa rĩu twarĩkia gũikara rĩrĩa twaikarire agĩikara wabici akĩigua rĩu nĩ twaria twanoga rĩ okire akĩruta jacket yarĩ nayo moko nguo nĩ mang'ere makinyĩte gũkũ akĩnyitanĩria ũguo agĩkoma haha metha igũrũ andorete ngaigua itarĩ comfortable ngĩra Ngai na tondũ ndiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha ngaiũka nĩ tũikarĩte nake ũguo rĩ mũtumia mũrata wakwa waikaraga Belgium rĩ ndiũ anyitirwo nĩ ũndũ ũrĩkũ aumĩte o Belgium agoka ta thikũ cigana ona hĩtũku agĩciria gũ surprise wabici atekũnjĩra agĩũka kahora agĩiga ngari hau akĩambata agĩũka akĩgũthagũtha mũrango wa wabici tũtirĩ o ithuerĩ agĩũka harĩa haha ngũkwĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩu ndaikara wabici opposite rĩ mũtumia ũcio agĩũka agĩikara hau ndararia no gũtheka aratheka nĩ mũkeni kairĩtu gaka gakĩruga cai na gakĩmwĩkĩrĩra
na tukinyua no tutire story nyingi no kwaria twaria maundu ma kawaida no twamenyanire Belgium mitandao-ini akijira ni pastor ndirenda guthie tauma twambe twaraniria haha njai twakinya murango-ini nake ni aragirio ni Ngai anjirire evangelist ni ndiragutiga wabici ino nona ni sikuresist akijira sikuashi kwa hiyo ofisi riu ni Ngai te wabici hendu hena gakiceni na wabici yakwa ndimigaite uguo na ici cio riu ina nja ni urona riu ri ngithie kuma wabici uto ne arugama na nja akinjita ri nako kairitu gakangucia gakanjira ndige guthie riu nginya ngiuka kuma ha murango-ini ri he ya reception haha nigetha ume murango-ini ni njigite ma plant ma maigago wabici gakaregera haha kanjira tigana mutumia ucio reke athie na nie ri ni nduire itua tondu ni ndeigua he hinya utari mwega handu hariku no menya thiku cigana ona ni akorwa flash thimu tukiaria nake WhatsApp aka click video itari ya wea riu ona ndonire ni ugwati tondu no korwo na mwana hau ndaramaka ni akirikire maita maya yo no ni atuika too much riu undu uria wari ho Ngai akinjira riu roho ria undu ucio raigwo ta mwiritu ucio ngimwenda niwe rucio wake na roho iho watakaga atumia acio eru niguo rakwa atakaga we ndiru wacemania na mundu ta ucio niguo riu kuma muthenya ucio Ngai atumire njiguage akinunga oka hari nie aranunga ona titamai ndiwe nuru waruta ndiuka nuru wathi kundu kiroke irima gikarutwo sewage kiarutwo uguo gitigago gikinunga anguhiriria oingira wabici uguo na no wathambagiria wabici Ngai aranunga ona ndirenda nguhirire uguo niguo Ngai anjikire agicoka ngireherwo kioneki enjaga ataganitie maguru agitega mundurume nyama ciake ciothe cia mwiri ngonaga iraria gutiri handu hatari na kanua nyama-ini mundurume uria anyita amuriaga na miena yo riu ndonirio akomete handu atari nguo mwiri wake wothe wina kanua handu hothe hena kanua niko niko kopeke Biblia hekiuga yuga thini wa ciumbe inyari hari kimwe gikoragwo mbere ya Ngai gikoragwo kihurite maitho nona riu gutu ni tunua mwiri wake ngiona ihurite tunua nyama ciake igicoka igituika kaundu kangitita cia mundu riu ni ndaigua kinunga anguhagiriria ona ndingireka nguhiriria kununga riu na ndina bunjo riu na ndira ya mwenda hakuhi nani ni akoretwo arota kiroto akerwo athie kwa irimu niguo na ni ngimwira ku ni ku gucoka guthie riu ni getha athondeke haro niguo anjirie kundumira gicunji atumanga mucokeria atumanga cokia agikira maguru ngimwira riu ngiona ni tugianire muthenya umwe ni okire wabici agiuka akirira akinjira ndimuohere ngimwira ni ri waku ni ndirekire atia ndirarekirie ndwakora ni ajika mathaa ona ni ugukorwo ngimwariria wabici na no tuma nake ugakora ni athire aragirie ndi nyiki ahingire murango no uma na athie riu mathaa magiuka makirathi ke iguru agiuka the true colors ngimwira athie kurerirwo ni Ngai uthie na agithie nie twagiana muno riu ria akirira muno muthenya wa mwisho aririria akirira riu niki ndimuohere to ni aona ni amesire nona ndimuohere aririre akirira wabici akigeria giuka haria njikarite thi nie ngihoya giuka agituria maruha riu ni ona agituria hande aigua kindu kiranunga uru ona ndirenda nguhiririe ngicokia gite na thutha ngimutiga kimwira arikia kurira wandoka ume winuke agiuka ringi ngimwira ndari kwiririo thie kwa irimu ndugacoke kuka wabici ino na thie kuwerirwo atuma gicunji gia 10 ngacokia atuma ngacokia no mwiritu cio akiherari nie mbeca iria ahetwo akorwo ciarĩ 200,000 athire na 400,000 niki tondu nuona aheaga gicunji nigetha ndege tondu nginya haha wamurihira thibitari ni eguka kugira ona ni egutwira ni eguthie kwa irimu na ndari mbeca cia guthie kanitha ngeraga mutumia akwa reke tumugurire nguo ta inya nigetha one cia kanitha riu reke ngwire ni ri anogirie no cabia wabici ndacenjirie uhoro ucio gikinya ha riu gucoka gutiruka kuu ri ni ugwati uri utari wona tondu Ngai akwiraga no agia na ugi gutire hingo ingi ukahingicwo ni mutumia mweru ta uriku kiu ni kirathi urari riu gigacoka haria wari ndokire 70 na ndari 8 kuginisi 10 kuri andu mandura stete muno tondu ni no mundu utari wage undu ri
nie ni nderaga andu niona ciana ciakwa ndihimbagiria na mwiritu urakwa ndiramuhimbiria so innocent no ni diaragia mitandao-ini ati ndiramuhimbiria na uru na andu aria mahonokete maramenya muhunjia riu ni akire atia ni aguire no na nyi ndari sincere mwenderaga andu ni mwiritu ucio ni okakahimbiria na ngakorwo ndioki riu riria athire nirio ndonire maciaro ma wira uria tigaruta hari ni ni gugucokia thi point 10 na point 10 mbere ya Ngai ndiro waciona riu na ningicokia ici na ndiciri kafete no ko ndigetie igire no ni wira uria utari weka atia riu ni Wanjiru ayuka hari ni kwa ndimurorete na maitho meri uguo ndiendaga itheru to ni njui ngero iria ngika atia uguo ri mundu ni amenya ni no muthumburaga muturire-ini no ukore mutumia muhiku ageire urata na mundu rume wa mbere witagwo Maina acoke ikare kihiko-ini agacemania na Maina kihiko-ini akamugia na kaundu kau gutiri mundu utari thiini wa thi ehe kindu gia keri mutumia wakwa ri agathii uguo mathiaga maria andu aingi agacemania na mutumia umwe mathomaga nake classmate auria mungicemania uguo ng'ani uturaga ku magakigua nai na magathondeka group ni group ya classmate ni koragwo ho we no utaro tondu matire mamuona uguo mitandao-ini uguo uria akamuona akamwira tukorwo na group ya classmate mageka atia akaigirio thimati kwanjia kwarangia makanjia kwarangia riri akanjia twathie na kurue na twathie turianire mburi ndwenda tutwara ni kamwe tondu tuguthia na kurue kethi ngikuigaga mwarikania ri ni nguka ngikuya tuthie mathie uguo mari amburi maita meri matatu ri no mburi igikirio no ri kora kuri amwe maranywa njohi na mathire ikeno ni tore ungigira mukata riri ta Sahara Park West no amiona ni nyua cai kwi mena ikirabu na kuri mwena wa mukawa riu ni ukora kuri area irugongo kuti kodage toiria twagira video tene ona ni na makidito agituraga ku kuri ko ndaumire ngioka ha ni na makidito aturite ku ni ko twagira video citu riu ri mukata ucio nguga atia kandu ndukukwira ukora hena kirabu na mukawa riu it's a restaurant wakora ni muthire ku ni mwikire maundu maria mugwikaga atia ngwenda kwamba kurikia rugano rwa kairitu gaka ri gakindiga gagithie kwa irimu gathie kwa irimu Nelson ri mweri wa mbere gagithoma gagithie wa keri kena kicwa ngumu gakaregagira haria mbere na ni ukiwe maguta haria mari imwe wa irimu agikarora agigeta gatagate ka andu aria angi akimwira uratigire weka muhunjia ngero uratigire weka muhunjia ri ni ugwati muturire-ini waku ho wothe tondu ucio uragerire ngero icio uramugerire ri ni ugwati hariwe niguo erirwo kiaherere ni akuhota agituma nyina agiuka nyina njariria haria ngorire ri meguka wabici we muiritu na nyina na muru wa nyina uria ku access kuhota kunjariria ni ndakirumirie ngithie kuma ngiti-ini ngiona ndarwa mioneke mwana akijira mama alikuwa anataka kuongea na wewe ni ngithie kwirwa ngikwa ni nyina wa muiritu ngimwira taigira ngari tukiuma faraha nini tondu ni ngumite ngiti-ini tugithie faraha nini tukirugama ndathiana hau kasarani ya rugongo tukiaria ri kairitu nako gaka yuka ikirithetie maski yes please the Lord ndiabete kumurora wega maitho ngamenya no ngimwira ntwaria na mami wanyu thie mwiritu ucio ndaigana kuhota guka kuhoya muhera nerirwo ni muhunjia oke ahoe muhera nigetha ndimuohere ndaigana riu ndimwira na mitandao-ini na macerebu ngamwona na guku na kuri andu muhunjia makorwo marutitwo wira wao ni kurunda hunjia ucio niguo ahuana ndangiaria na mundu wa kirathi gia thi riu anjiraga twi nake ni anjira nie ri ikienda mundurume thiaga ngamupapasa uguo ona ni njiraga muthuri wakwa muhe mundurume urathumbura ndikanjiraga mundurume ucio akanjiraga thiaga nena mutumia wokaga akuhambata uguo akuhimbiria ugakahe kiria giothe karenda riu kanjira nie ndikomaga na mundurume ungiona ngitikia gukoma na mundurume ni anginyite handu na nie ndukio akorire
Andũ-rĩ nĩ memenyere opposite sex. Very true. Ate andũ kũnjĩra haha mũtumia waku mathiĩ Naikuru kĩ na nĩ hahora nĩguo mũtumia wakwa-rĩ aingĩra group ya WhatsApp ya kĩama kĩrĩkũ nĩguo kĩa andũ aya mathiĩ Nakuru nĩ mekũnyua cai niĩ no tũrĩthiaga nake na ngamũtiga rĩngĩ gwĩ kũndũ ngũthiaga ngoka ngĩmuoyaga rĩrĩ rĩngĩ nĩathire arĩ wiki mũthenya ũmwe ngĩrwo nĩ ngĩonio kĩoneki nĩ Ngai andũ aya-rĩ kũrĩa mwao me Amerika. Ũmwe wao acio me Amerika-rĩ ngurubu ĩno yao-rĩ ngĩona maikarĩte kĩraũndi table marĩ andũ ta 8 ngĩona ũyũ werwo atĩrĩrĩ ha ngurubu-inĩ ĩno aya arata rĩu ma-classmates mayakora nĩwe nĩanjĩria kũmatonya mũno na nginya ngurubu-inĩ ĩno ĩna mũhunjia rĩu nĩndohũrire thimũ mũhunjia ngĩmwĩra rĩu mũhunjia ũgĩtĩkagĩria ngurubu na nĩ ya classmate mũgarekaga andũ mokage rĩrĩa mwĩna arĩa angĩ kũu nĩ maranyuĩra njohi kũu-rĩ akĩnjĩra rĩu twathiĩ handũ mũkawa-inĩ na nĩ kĩrabu-rĩ wĩna kĩrabu na kũu-rĩ ũrĩkoraga moitũ nĩ marĩkia kũrĩa nĩ mekire atĩa ngĩmwĩra waganu ũkwanjia kũ mũhunjia ũcio akĩhiana ta arabinga mũno rĩu niĩ ngĩonio kĩoneki nĩ Ngai me round table Amerika arĩa me Amerika mena andũ ngurubu-inĩ ĩyo ĩna andũ ta 5 me Amerika ngĩonio andũ acio 5 ũmwe wao me round table kũndũ marĩ andũ ta andũ 8 gatagatĩ nĩona kĩrabu kĩu nyamũ ĩyo ĩtagwo ya ma-Freemason rĩu mekũrĩa aya nĩ ahoi ngoma biũ aya matirĩ itherũ mũthuri ũmwe mũra ngurubu ĩno-rĩ harĩa 6 mena kũu-rĩ ngĩmuona ngurubu-inĩ ĩno ya round table akĩrwo eng'ania-rĩ classmate ici ciaku nĩ tũrenda wanjĩrie kũmaruta sacrifice nyingĩra mũtumia aitha yaku na ngĩmwĩra Ngai ũyũ ũkona ũgwati niĩ nĩ megwĩtĩkia magĩthianga ngĩmwĩra no ririkana nĩndakwĩrire ũmwe nĩ araruta sacrifice na nĩ inyuĩ mũrarutwo sacrifice nĩ akĩnjĩra gũtirĩ niĩ ngĩmwĩra niĩ-rĩ niĩ nditeaga mbaũ niĩ ũguo ndona-rĩ ũkanjĩra magĩkire ũguo-ĩ wakwa-rĩ na mũtumia ũngĩ wa Ndagũrĩti nĩo makoretwo maingĩra ngurubu ĩno marĩ a mũico na nĩo me Nairobi magĩkĩrana macemanie matwarane Nairobi magĩthiĩ mũcemanio maingĩrire ngari taũni nona cia 2NK cia Naikuru makĩingĩra ndiũĩ kana yarĩ shuttle ĩrĩkũ ndikuoneke ndige gwĩkĩra specific ngari ĩno yatwaragwo nĩ gathuri gakũrũ makĩingĩra gĩtĩ gĩa thutha kĩa ndereba nona gĩtĩ gĩa thutha shark kĩa ndereba makĩingĩra hau marĩ na mũndũ ũngĩ mũrango-inĩ ũgũiteithiĩte ngari ĩyo kuma Nairobi gũkinya harĩa Kĩmende-rĩ mũthuri ũcio nĩ anyitagwo nĩ toro mũno kuona ngari nĩ ĩrora bara na andũ aya me mbere makanũti nĩ toro enaguo rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa ithaa kwĩruha-rĩ athire Naikuru okathiĩ na nĩ mũkũrũ magĩthiĩ gũkinya harĩa njĩra ya gũtonya Kĩnjabi-rĩ kĩrori-rĩ kĩa jeshi gĩũkĩte gakona-inĩ ha andũ mendagia mbembe kĩa jeshi maya me igũrũ gĩũkĩte kĩngiri nako gathuri nĩ kanyitwo nĩ toro ndũkahũre rũhĩ ndũkũhũra rũhĩ mũkũgũa mũndũ ũrĩa warĩ mbere haha-rĩ nĩ anũtĩte nĩ karakoma no kũnyita steering haya toro gakomire biũ gakomire ũmwe no kanyitĩte steering ũguo kĩanjĩria kwĩgucia cokete bara nakĩo kĩrori kĩa jeshi gĩũkĩte na nũĩ ya ngora-inĩ cigana igũrũ Nissan 3/4 gĩkũregera icio-inĩ ndakwĩra marefu njĩraga rori ĩyo ya mahĩtirie haigana ũguo gũkehĩtũkĩire he ndereba harũrũkĩtie ũguo nginya mũico mũndũ warĩ hau mbere nĩwe wa playire part nĩgetha mũthuri ũyũ ehere bara na makĩrũgama hau hendagio mbembe akĩrwo ĩhĩ ndwatwarithia ngari abokome ndagĩka 5 na niĩ-rĩ niĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ tondũ ndanaingĩra kũndũ ngaheo ndawa ngome nonaga action ĩno ndawa ĩrĩa ĩtagwo action ũngĩmeria ĩna toro nĩ gũthira ũthiraga na action ndĩtĩkĩrĩtie kũheo nginya mũtumia na ihu nĩ ĩrutaga nĩ powerful rĩu ndera mũtumia rĩu-rĩ mwaregire kũmwĩre macaria action manyue nĩkĩ rĩu nĩ rĩa mbere na hau ekũhĩtagio-rĩ mũtumia ũcio aikarire ha ũguo ĩngĩokire hĩtũkĩtwo atĩa nao magĩthiĩ nĩguo na ũhoro gĩthira magĩthiĩ na mweri-rĩ mũtumia wa ngurubu ĩmwe wa Bahati wa Naikuru-rĩ no arwarire agatuĩka nĩ covid arwara nditene agatwarwo Naikuru na agakoma General
o group ine reko maika ikarete ri andu magathia kumurora thibitari makiumaga ati muthenya umwe ri akameka gabani andu aria mathire kumura mamwirage amerage atiri ui kanyumba gakwa ni ndironire ni gathondeketwo na gatire meitiriro uguo gatire kararatho arameki fani thibitari eno muthenya ucio ugire arona kanyumba gake gatikiritwo meitiriro ni nguthiete ni akoretwo ri andu merigago thibitari ugacokio ni ndagitari uguo makuhekera macini magithii muthenya unge magikora ni akua maririre na ni ndathire mathiko macio ngira classmate ya meguku Kenya ndamwire ni mwaruto sacrifice na ye muhunjia ngigeria gukwira ukinjira gutire twathikanire kuria Nakuru kaburi gakanju ngigeria ngimera mama aya iwe ndimamwire mwaruto sacrifice murangararia ni mukuona uria hekaga atia okaga nimekuigua aya bado nimekuigua niki nawe muthenya ucio ni ndamerire sacrifice ni mureka atia murarutwo ni tuikaikarite tugithie kunina mieri ingi riri mutumia mari na waifu ngari ni ndo nigetha mende kurengwo ni rori ri rwara ewa ithaka mutumia rwara atwa thibitari arigicagirio ni ndagitari ciothe Kinyata moragio ni murimu uriku rona mutumia rwara mutumia re kuhona agatwarwo riri ni agirire ritwa mamutwarite thibitari mwe ya private na hau ri muthuri ake ona mbeca ni cingihiria kimurehe Kinyata athimwo ni ndagitari ciothe Kinyata makarigago ni muthimu uri kumatindage mamuthiurukeirie nie muthenya umwe tugithie na mayo kumurora riu ri goko twathie kumurora ri ni arutwo Kinyata acokio kathibitari karia tone anjiria kuhona nigetha kundu marahota kumurora wega nie ngithie kumuona ni ndamuhutia maguru ri kamuragia no ajigua gaje aitha wa boine tiraigua ni twaona na maitho guo ri ngiono ni guthia thiete ni ndamwe no iguithanitie na Kristo wega agatheka kanjira ini ni twinuka ngira mutumia wakwa tamenya ucio no sacrifice ona kedaigana gwitikia makinina wikire mutumia akwire undu mysterious uria mundu athia kuhona mathiko macio namo ni tuguthie kundu gwitagwo Kiambogo watonya pipeline ya Nakuru wa Bate naku ni tuguthio Kiambogo gwitagwo Kiambogo kana gwitagwo atia Kongo-ini gwitagwo Kongo-ini uma pipeline naku Gitangwanyi kuria ni nguthie mathiko riu ku nikuo maririre maithori magithira mutwe ngimera ndamwire ni murarutwo sacrifice hamukunisikia nizwathia ngogo na mutumia wakwa ri imwe atamenya mukurutwo sacrifice mukiona atare itheru ni agithikiriirie na ngimera group ino ni ukurekania nayo ni akiguire no yari mekata riu ri muhunjia no na acia maiciruta one atumia cikwao iri ciake tono riu waruta igana na niriaku na no cio kona kaigwa twina kiama turaruta mundu ciringi 20 ni giaki ni ciaki ni njiraga mundu thiige mbeca ciaku bengi kana iga account ini no na mbeca icio muraruta mukaneana githi ndukaga nacio nyitite igekwo mathabu gatagati ka andu acio hari mundu umwe ukoragwo atari mwega ndekire uguo hingo imwe ngendi indo cia handi ya proof undu ucio ri ndendagia indo cia Sandorin ngathie na guku industry ngakora indo cia kufagia na nie muhunjia ngikwira mundu muhonoki ni ari viva nie nginyo hindi kuria ndaguraga indo town ngiendi indo cia hardware ingeigeria duka ngore andu marite raini tandu igana rimwe na duka ta duka itagwo Kid Camp kana Mini Ngai icio nicio duka iria maini ingeigeria ngore andu 10 mbere yakwa kana 20 ndaingira duka-ini ngwamba gucafo mbere yao nwe niki muhindi aroka hari ni akandithikiriria kaje evangelist mu majitaga raira we ndoka kwa barabara mundu ucio arenda ehutithie mwiri waku hari we to ni ari ni uri blessing duka ciothe ndanagura nie gutire duka thia ngare ko njikare thutha na duka yothe ndiraingira ni marenda njuke to ni moidi na kirathimo riu ri hingo imwe ri ningwenda gukuhe uhoro wa wira wa riri ici uria ti mbeca ci murutaga nga cia kiama ni ire mundu umwe ukoraga ni aranyita mbeca icio agacitwara kuria gutari kwega ngende indo cia hardware ri ngathie gwa Sandorin ngathie kundu gwetagwo
eduka etagwo tayari industry area nĩ yariganĩra we mendagia indo cia kũbagia indo ici cia kũbagia rĩ nĩ yariganĩra rĩtwa rĩu nĩ gũka yarĩ Homa St Stephen ũgĩthiĩ harĩ ha NTSA rĩ etagwo Bada hardware yarĩ ya mũcumarĩ warĩ mũpirate maumaga na kũu Somalia rĩu arĩ na indo gũkũ ibagia cia kũbagia niĩ rĩrĩa ndanjĩirie kũgũra indo gũkũ ndagũraga ndathani ta 25 ngathiĩ Eldoret ngaikara kũu wiki ngĩendia ngĩkora rangi ta lori 3 igĩtwo gũkũ rungu magũrire gwa Sandorini kũrĩa matwaraga rĩ ũgĩtũmĩka ũyũ ũgĩcokio makĩreherwo niĩ ndakorire lori tanga kanyũmba ta gaka kaihũrĩte rangi wa Sandorini mĩkebe bangĩtwo nginya kũrĩa kĩmera hii nitauza ngĩthuranga mĩkebe ĩno rĩ hagĩũka mũndũ wa gwa Sandorini akĩnyonia ũrĩa rangi ũcungagwo na thogithi na akanyonia ũrĩa ndĩrĩaga rangi ũngĩkĩkĩra tũtata nĩgetha wa white ngathondeka Bermuda blue kana kĩ rĩu ndagĩkire ũguo mũthuri mũtumia ndendagĩria harĩa junction yakwa Ititũ rĩ mwanake wake ngĩmũkora nduka-inĩ Saturday akijira ngoja ninunulie mam mikebe kama ya 40 hivi ya rangi githii na mucie tawa Sandorini ndoikaine ngithii ucio ajira ne kundiha na nyina ndari ku ngimurehere mikebe ta 40 ya rita 4 akindihe kipako ku ndaguraga magana meri ngagwendia mana ngie ikipako niere megeka githia kiedia mutumia githida uyo kamande na mwanake acoke wira-ini ni mutumia ucio ndoka ri agatinda akinegenia we ni ono ro ranjikire wakorire mwanake wakora athie kumuhe ni umwendagirie rangi wothe na ndu nduguragwo muhunjia ni gwakwa ndireka mundu mugeni atonya bedroom ona mami ndiyo ngiuka nake ni agithia cia kunegenio ni mutumia akinegenia mweri wa mbere tugithie mweri wa keri ri ngigwa ndathina ngimwira ta nyitikiria nyingire nduka-ini no yaku hoere rangi ucio ithiru iganeirwo mikebe iri ndoyaga mukebe one after the other ngauhoera haha mikebe no ibangitwo wa thutha ri ngithie kuoya mukebe umwe ngikora higitwo no ti igana ngimioya ngikia muhuko na break the spirit of Satan in that money gicokia mikebe na ngihoera yothe no mutumia ucio ndamihoera hokire mundu umwe akigura rangi ucio wothe anjitagio ngi kimwagithe tutura uthomagira niyo ndamwirire ke ngwire thiri imwe utoe ndukeno yaku ndugacoke gwitikiria mundu akire murango uriku tondu ukora atumia ngania ni mutumia ni murata wakwa ngira wikare haria ngai nona andu magitikiria andu matonye nginya kwa bedroom muhunjia nie ngira mutumia uyu noti ino ni uramiona yaigitwo gataga nginya yambite gutwarwo tari ngiga kindu muhu-ini ucoke okunje tondu agikarite no ndi urona ina kindu kihiana pounder nie ndamwirire noti ino niyo yaigitwo wira-ini ucio na igagwo nigetha thukia wira waku na kumania hau wira wa mutumia ucio kihinguka ugathiaga wega ndu marahurira ni wira no ahinganire no ahinga he muhunjia muranjirire ni muhunjia afutire wira kanitha-ini arigwo ni uria gwika ni frustration ndiramũria ati tanjira horo wa mutumia ina nguo ya kirimu mwatwaranirie uguo mwe nake muhunjia gigutaima mugithii uriri hau niho hunjia waku ekire atia maka ndamwe agukuhoera atia na githiti uthio ukahere riu ri ngira mutumia utiga gwitikagiria mundu akireha hau biashara icio ona twina cio muhunjia na kundu guothe ukoragwo nyumba ino ni yaku itanaingirwo ni mundu ngira wa mihoere nigetha mundu uria ungiuka na kiundu giake ndageke atia niguo ndagitonyie guku riu nduka nyingi cia mahandi uria kuria ndendagia mathina maria maingi makoragwo na andu na marehagirwo ni arata mundu ni murata waku na ni muhoi ngo magatagati okaga nduka-ini yaku agatonya agatiga handa kindu we ndugeka atia riu ndanjirie gutonyaga andu aria ndanjirie kuruta wira ucio ri waigua mundu akija muhunjia tukiingire guku gwakwa ungurire uhoere riu nani ngira Ngai ati indo iria ciothe ndirendia ri ciatonya nduka-ini ya mundu ri ukarekaga icio ciothe irathimwo ni ndatiga wira wa kwendia hardware andu matura nginya wiru ino pastor riu atigire wira mogi tutiga atia tondu kirathimo kiu ndina ki tutuike blessing kuri aria angi tiga kuingira go haria weka atia second tiga kureka muhunjia andu moka gucera gwaku makareka go matonye nginya bedroom ati uingatage ciana ciaku bedroom ageni makome ni nginya my sister ndakomaga ni asha ni akome sitting room
mundu wothe ungiuka ni akome sitting room mwiriko no ni nyumba ya ciana mutiguthie gundehere ndiro cianyu niguo tukire twagura nguo na mutumia wakwa tugekira kana gakarwara utuku kaburo ni tugurite thoko nginya ngiuria Ngai what is it niki ngirota nguo yari ya muganga tarora hinya uria wi nayo ndamirorire ngiona eno ndingihota kuhoera ni gucina ndacinire muhunjia njiriga kuma na kurue ore muthenya ungi ngaingira flyover haria na Ivasari muhunjia twahunjagia nake turi anake ri muhunjia twahunjagia nake turi anake kanitha handu mukira-ini wa bara kuu kwa game ngamuona ndi bara ngihituka ngaingiria ngari tugitigana ri akanjira evangelist juu sijakupea chai shika hii 1000 uende ukikunywa chai flyover ino iri guka ngiu nini kunywa chai wezi ya gwetio hane rori ukite ngoma ciothe harurukite ona ndimenyaga nie ngari yo enda kunjuraga ngiendake nie ndimenyaga niki gwathire nie ndamionire ino na tugugite ukite na kuri andi ndaikaria na mukosita wiki yo ginya ngiuria Ngai no umire ku ne ngiri iria waheirwo ni ng'ania ne a sacrifice kwe mundu guku ne ngiri uguo muhunjia na ndikuga ndukoe na ningyo kwe mundu nginengere mbeca thie ndimige gwakwa rungu rwa handu haria ndiramenya mwana ndange access rona rigi no ndimige carpet ini na bedroom wakwa kana ndimithe handu ate na mutumia ndangimiruta tondu kwi mbeca tuheo no igo icio cia ndefo ndakwite ndarotete mbeca cia ndefo shifa ajirire ndirenda has particular icio niguo icio ndoete nicio arenda ndarenda ng'eni arenda iriku uramurutira kuna no ahuthire riu maundu andu aria twina guku Nairobi ri kwi mundu uguka gwakwa ukombere mbeca uingirio wira-ini waku uthire gwo wothe na andu tutiraigua riu kwaragia uhoro wa ciama tiganai na kiama tondu ruta mbeca ciaku ndarikana ta ciumia igiri hituku andu magayaga ngiri mabunjaga kiama kiao 200,000 uria marugamagirira ri secretary uria kuwa mbia ri magathie bengi mariana mutumia uraruta mbeca meno uyu ungi counter-ini ri maragaya na 200,000 uyu mwaka uga ehi mbeca ndikumunera guku amera githie mbeca ticitu tumira mundu 50 akirega athire muci agiciikira mundu bahasha ciake 50 akimanengere mundu arahurira thimu kunjira ndimuhoere ndamuhe horo wa mbeca iriku icio mbeca icio areherwo na bahasha ri ciumako niguo nie ndi munini ri baba itu ni ari nyoka nyumba nyoka nyoka muga nyoka muhunjia that's a story of another day na ningucoka thina wa mahuri uigua ngiuga rimwe ni maregaga kuhona ri ningugucia thigara tukite kuhunjirio ni kairitu gagoka atonya nyumba kundu twaikara tuhunjirie gagoka na kihunjio kamumiro gacomora bagiti ya embassy uguo ngaguta thigara ngagucia ngakahuhiriria maitho okite kuhunjia okite gutuhunjiria wa aya angi makinjukira muno makiria ndungora ni urehia ni kuhuhiriria mwi ndakahuhiririe thigara uguo gakiaria gagiitwo ni ndogo njura Ngai nduhonie mahuri ma makaraini ndirikanagio hiko yo wa uguo kwimehio ngika Ngai erire Daudi undu ucio eka ndigakuohera kana ni ndakuohera sorry no ndukoma thiini wa nyumba yaku ever kwimehia wikaga Ngai agakuohera no matikoma gwaku okay ona ni generational riu mundu uria ungimeheria ni tari we umenye baba wanyu ahuanaga witikire guthii gwa Kristo yetware igono akwehererie no thigara ino ndakahuhiririe thigara egigaita kiremone kwa muhunjia that is also a story for another day umuthi gwicira ni twathie almost 2 hours etiguo uguo ri hena rugano rwa nyoka na hena rugano runene muno hau brata wakwa this is episode ino ni episode K 6 this is episode 6 marangi ma andu mehakanagia guku ri Ngai anjirire ungihaka matonyaga thakame-ini na thakame niyo ikoragwo ikuite muoyo uguo ehakaina na njwire ni ndathire mwe kanitha wa Krisco town ngona andu atumia magitoga mitwe
Oria Ngai what is going on. Akijira ndenda kũmahũthĩra. Ngeretie kũmera madress wega na matiraigua. Ugu hau hena episode full of baba wa Bunje ai na ni ndamaka kairetu kau na rogana ruru rwa kwihakania na mikirire. Na ngwiciria tukwamba kurikiria hau muthenya wa umuthi nigetha mwambe muthikiririe rogana rwa Wanjiru na ruria tukwambitie na ruo. Then next time ndukana murona uria ngano ici agacirathio cicikite uria turathie tuthiete. Tawa Evangelist Martin Ndungu. Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. 0721 735 498. Shokera lingi 0721 735 498. Niguo. No ningumuhoya. Tatiga muone. Atikwenda mutikae kuona tale matharau ndinamo. Kuma riria njukirire wabici ino. Ona riu no irahurwo. Kuma riria nyingirire wabici ino. Na kuma riria njukirire. Ni thimu itiri iratiga gwika atia kuingira. Riu ri ndorore Simon Tol no ina thimu ndorore di calls ciothe. Aya nona kuma gugutarira taisiriri thie nginya handu ndatumira mundu M-Pesa ya 2,500 haria ukuona M-Pesa ya mbere uthie tu haria ukuona M-Pesa mbeca itumitwo na M-Pesa ici ni ndaciona tageria gutara andu acio ne igana kuma hau he M-Pesa riu uke nginya guku iguru 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 imwe cihuritwo maita 10 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 60 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 119. Nira mugwanja cia muthenya. 119 missed calls. Nira mugwanja. Okumerere wikarire haha. Kuma ria hau M-Pesa ri gitumira ni muiritu wakwa ngwe mbeca cia guthie thukuru ndimutumagira cia wiki ni ngwambite kwaria na andu angi hau icio ni missed call 119 riu ongerere aria njaritie nao matari nonania missed call hau na ni thaa mugwanja cia muthenya hari undu ndirenda wahurira thimu ri ngakwira njira point blank urenda tuhoere ki ni mwana kana ni murimu tutige kuria story niguo tondu mukuona tari matharau ndina ki nona niguo ngai anjiria ni he afisi ya Archbishop ndirugaga ni ndito mujia riu wahurira thimu ureke ngurie kiuria no hutie point blank niguo wakeri 90% ya andu aria marahurira metikitie ni kurogwo mararogwo no riri muhunjia thitofu gas no reke twarie thagiri niguo thagiri ina mwaki ri ni hutagio ningi ona ngimiga gatagati ka nyoka ni kuri nyoka ngimikuhira gutire wi muhonoki wina ngai thiini waku ukoragwo na mwaki uguo andu anyu mangikorwo ni arogi mahuana uria mahuana matingikuhota ungikorwo ikarite wega thiini wa Kristo niguo wahurira thimu ngakuria njira point blank ndienda uhoere undu uyu noyu at least njikare na ndagika cigana ithano kana ithatu kuri mundu ukuhurira thimu na ni wega kuiturura ari ithaa rimwe kana ndue riu tondu kwanjia wiki iria tukunyihia video ici nguingira wabici ni ndera andu moka wabici moka andu 50 na mundu ni arenda njaririe ithaa rimwe tugwika atia ndungihota come to the point blank njira ndire no tuhoe niguo simple uhoro wiki atia uthire na ni uria ndonio ni ngai ndakwira tiga kungararia tondu riu andu acio mana yurio na roho mutheru magatunywo thina wa umite ha mundu ni anjira he ona tikwenda ndirenda no wona 118 na ni thaa mugwanja ta njira ingiga na andu a America metoro haria magukirira nao haya ona reke nyambe ndimaprove matige kuona ta ndina uru reke tuthie kwa WhatsApp niguo ndenda one ehe nyamwe ya hihinyo haha ni ni ndahihinya ici ndaciruta
Riu ngwenda tuthie kwa WhatsApp tondu andu a America ri ni megwika atia no mari hura rora tawara na utegutinda ugitara ici rendi ciothe rora ni missed call ici rora ni missed call ciothe niguo ni kuritu Mungu ambariki B point blank ndenda uhoere giki na giki na especially andu wakorwo ni wamenya ina mundu murwaru njira tuhoe niguo wakorwo Ngai ni kumuhonia ni kiama naga kuhona ndakwira gitumi ugetikania nani tondu andu ni marakararia niguo ndaigua mundu agikanira mundu wa miaka 50 ucio ni muthingu mundu ndirahoire muthenya ungi arandori uguo ndamwira weri kairitu keru gathire kuna korire moko-ini maku niguo ni ndiui kuria gathire na niwe wakoragire damu aokira ngora ndamwira we kairitu keru korire moko-ini maku na ni ndirona ugigaita gijira na ni magaitire ni waiguire ngikuhe horo wa kairitu kangwatitie murimu ngenda gugaita gakarema gakarega guka haya naruti kiheanite bado na ukora kira tereke ndirona uti haha kairitu waitete ndia kaitire kangwatitie severisi ngithie thibitari ngitheco cindano ni ndagitari na ikuru njenuru na ni thutha wa acirå nderitwo ndathie na atatu ni makangwatia gicindano kiu gia syphilis kihuana kiria kithecaga ng'ombe cindano keithani ndio ndagitari uguo ndacianjia nugo ni ugutoria ruru aigacoke ndambundirwo mukundago iri ngimundu uyu umwe no ngimwena makinjira inuka ndaima thibitari ndathire ngigwa hau gate-ini that is story for another day ndirenda tutenderie ndeto icio ni undu wa rugano ruu rungi niguo rwetere no akigwo rwa gakoro wega anyway God bless you so much na andu aria murakenda kwaraniria na evangelist muge follow instructions point blank jira dire no Ngai ni oi ni jetagia muraikara ni ekaga atia ni okaga God is good. Amen. Yes. God bless you so much. Ndemwendete muno. Muye na ihinda riega. Asanteni sana. Thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket meguku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer
wenda kwambĩrĩria mwaka waku wambĩrĩrie hau mwĩ karibu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724333313 karibuni sana ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũceto family yaku aikon wendaga gwaka handũ kamuciĩ handũ hega handũ ũngĩceto family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩngĩ kũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafegi gũtirĩ fegi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana